Ikĩrĩtie Kwenye gĩkĩro. Mziki, he, Yes, muziki matatu-inĩ. kana mdundo, Aha. maũndũ ta macio. Ah, kana now commonly hena andũ anini arĩa mendete kũhũthĩra kĩndũ ta earphones for prolonged duration of time na thauti iria ci nyingĩ. Rĩu na njĩra nguhĩ tũrarora mogwati marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ One. kũgĩa na hearing loss. Yes. Aha. Yes, rĩu maũndũ ta macio matiganĩtie rĩ, no matũme matũ more. Na ũngĩrora 90% of the causes of hearing loss tugaga nĩ kĩndũ ũtangĩmenya. 10% no cio rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga tũkora matũ. Nona maũndũ ta macio tũrakwĩra, noise kana manegene. Ah, andũ a nduthi arĩa mathiaga magatwarithia nduthi matarĩ na helmets, makagwa makagĩa head injury. Ah, ndawa iria andũ menyete kũgũra over the counter cia ruo na kĩ na antibiotic matarĩ andĩkire nĩ marĩgĩtarĩ. Ĩni. Good, macio nĩ mamwe ma mogwati, na ciũria already nĩ ciambĩrĩria gũka, na nĩ ndona he kĩmwe haha tũrorio gĩa CIC, na nĩ ngũkwĩrĩra namba harĩa ũkũmoria kana nĩ maheanaga motorized wheelchair. Kĩu nĩ kĩũria kĩega, na nĩ ndĩramenya atĩ CIC mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkoragwo mwetereire na andũ anyu standby customer care megũcokia ciũria ici. Koguo tatũma kĩũria kĩu, mwĩroreri wakwa, kũrĩ 22471 22471, na nĩgetha magũcokerie. 0703 099000 nĩ namba yao ya WhatsApp, 0703 099000 namba yao ya WhatsApp, nĩgetha ũmere nĩ ũrenda medical cover. Ũririkane CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na nĩgetha Dr. Isaac Wahome ũtwĩre atĩrĩ, nĩtũigua mũgĩthima na ithimi, ndĩreka research gũkũ na bera, tympanometry, macio mothe nĩgetha mũkinye gũthima mũndũ gĩthimi haswa rĩ, nĩkĩ mũmenyaga atĩ ũyũ nĩ bera, ũyũ ũngĩ nake tũgwĩka gĩkĩ na ti kĩrĩa kĩngĩ? So tũgũcokereria oro rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũraika ũyũ waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo Ĩ, ciothe. njogoo. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa Kamũndũ karangia. Utatoka niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Manyina wendie na kũu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe. Gũtakinyĩte handũ na gũgatuĩka atĩ nĩ ngũcokia baba nyũmba ĩno, niĩ ndikũrĩa kĩndũ ona itata rĩa maĩ ndigũkunda. Nginya mũirĩtu ũrĩa njiarĩte arandiganĩria. Ndĩrarĩ mũrakaru na nĩkĩo ndĩrekire mahĩtia ta macio. Rĩu ti kuga atĩ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana gũkua? Nä twacokereria, welcome back na hwainĩ mwega. Tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, arĩa maugaga "We keep our word", na twĩna Dr. Isaac Wahome na nĩ ũmwe wa panelist. Ũguo nĩ kuga atĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kiriniki yake ĩrĩa gũtwĩra kũrĩa ĩkoragwo bethe, twĩre rĩmwe mahinda nĩ mathiraga tũgathiĩ mũtaugĩte kũrĩa tũngĩmũkora. Nĩma nĩma. Tũkoragwo na kiriniki haha Nairobi na Mombatha. Ya Nairobi ĩtagwo Dexter Hearing Center, na ya Mombatha ĩtagwo Mombasa Dexter Hearing Center. Ya Nairobi ya Kimathi House, on the fifth floor, room 501. Mombatha nĩ Pali House, fourth floor, just opposite Biashara Building, along Nyerere Road. Na twĩna partners ta Ivory Hearing Solutions hau kona kona house, arĩa mena ENT, na nĩ tũpartneraga hamwe nao na nĩgetha tũgeka a comprehensive hearing assessment. Kwĩna secretary ũroya thimũ obici? Ĩĩ, hena. Namba yanyu nĩ? Namba itũ ya 0724 90 12 44. Aha, tũcokere rĩngĩ. 0724 90 12 44. Yes, our website is www.dexterhearing.com. Yes. Ah, ona niĩ ndĩ we ndũgamĩrĩrwo nĩ CIC ũguo Insurance Group ingĩgangara biũ. Rĩu rĩ tũcokererie, ngũririkanie mwĩroreri atĩ hĩndĩ ciothe ũgĩbatara kwaranĩria na CIC nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũgũbatara insurance card. Ũguo ndakwĩra nĩ atĩ nĩ marĩ na CIC Family Medisure, ũhoro wĩgiĩ personal accident cover. Nĩ nyonaga nginya kwa radio magĩtwĩra mena cia gĩthomo, ona nginyagia iria ingĩ ciothe menacio, nginya cia ũhoro wĩgiĩ money market ciothe, na no mũthenya ũmũthĩ tũra concentrate na ici cia ũgima mwega wa mwĩrĩ. CIC Seniors Mediplan nĩ marĩ na CIC Copcare Medicover, na nĩ marĩ na nginya icio kandi ndĩrakwĩra cio ciogwo makĩria ma mathibitarĩ 1500. Koguo ndũkũingĩra thibitarĩ wĩrwo, "Oh, tũtirigita." Apana, nĩ ũgũkora most of the hospitals thĩinĩ wa Kenya nĩ cirakũrigita nayo. Nĩgetha wĩgĩre cover yaku, twarĩkanĩra atĩ wandĩke kiugo "medical cover" kũrĩ 22471, 22471, ona kana ningĩ ũmandĩkĩre WhatsApp message 0703 099 000, 0703 099 000. Ũririkane maugaga atĩ "We keep our word". Acio nĩ CIC Insurance Group. Well, hwainĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ hearing loss, ona kana kũra kwa matũ, ona kana kwaga kũigua. Nĩ tũthiĩ harĩ ithimi iria mahotaga gũthima mũndũ nĩgetha ũmenye atĩrĩ mũndũ ũyũ degree ciake cikinyĩte ha. Ndaigua ũguo nĩ mũkoragwo na pass na refer. Na rĩu rĩ, hena test aina tofauti kana wa mbere rĩ, twambaga kũrora matũ na kĩndũ twĩtaga otoscope, tukarora kana hena gĩko kĩa matũ, kĩrĩa twĩtaga wax, kana wĩna eardrum yaku nĩ njega, kana ĩna irima, maũndũ ta macio. Twarĩkia hau rĩ, rĩu category ya hearing ĩthiaga na mĩaka. Mwana wĩ 3 years and below, kana mĩaka 3.5 rĩ, ekagwo test iria twĩtaga, one of them nĩ BERA ĩyo wauga, ĩyo ĩngĩ twĩtaga otoacoustic emissions. Ici nĩ automated test iria either mwana ahota gũkomio gĩtanda-inĩ kana aheo ndawa akome, na tũcoke tũthime na tuone result ũrĩa iratwĩra. Andũ agima rĩ, tũhũthagĩra mũno mũno kĩndũ twĩtaga pure tone audiometry. Nĩ headphones na macini ĩrĩa twĩtaga audiometer. Na gĩthimi kĩu kĩngĩ twĩtaga tympanometry. Tympanometry mũno mũno ĩhũthĩkaga gũthima kĩndũ gwĩta gatagatĩ kwa gũtũ, middle ear. Gatagatĩ kwa ya gũtũ rĩ, nĩ hakoragwo hena eardrum na hena tũhĩndĩ tũkoragwo tũu hau thĩinĩ tũtatũ, na twĩna joints, na nĩ tũteithagia kuongerera thauti nĩgetha ĩhote gũkinya harĩ nerves iria cia matũ. Ĩyo twĩtaga tympanometry. Koguo ĩyo ĩtwĩraga status ya middle ear kana eardrum na tũhĩndĩ tũu. Kumania na hau rĩ, hena test ingĩ twĩkaga apart from tympanometry na audiometry. Ĩmwe twĩtaga speech audiometry. Ĩno nĩ ya Speech. Speech audiometry. Speech audiometry twĩkaga test nĩgetha tũkamenya understanding yaku. Nĩ hena kũigua na hena understanding, hena kũigua na hena understanding. Understanding no processing. Processing. No wĩrwo nĩ ta tuge angĩkorwo we ndũrĩ mũgĩkũyũ rĩ, mũndũ ũngĩ tuge another tribe akwarĩrie rĩ, no mũigue, no wage haukuelewa. Haukuelewa. Haukunyita venye Nĩwanyita. nasema. Rĩu rĩ, hena andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kũigua na at the same time understanding. Mena Nĩ thĩna wa tũhotaga processing. kũmenya processing yaku ĩhana atĩa in terms of percentage. Rĩu icio nĩ test iria twĩkaga, na ithiaga mũno mũno na mĩaka, mĩaka kana thĩna ũrĩa wĩnaguo. Apart from that rĩ, hena andũ arĩa makoragwo nao beyond hearing rĩ, magakorwo mena thĩna ũngĩ wa balance, kana gũthiũrũra, kana kũgũa, kana mũndũ athiaga Ũgĩtũgũgaga. Na by the way, ndĩronire mũndũ ona orthopedic center okĩte nĩ tondũ wa gũtũgũga na imbalance ĩyo. One. Arerwo athiĩ one neurologist wa nerves. Athiĩ, ndagĩtarĩ ũcio aramũribaire kũrĩ ndagĩtarĩ wa matũ. One. Aramwĩra athiĩ arorwo balance ya matũ. Ndĩrauga haiya. Ĩni, tondũ matũ nĩ makoragwo na mũno mũno function ya matũ nĩ maũndũ merĩ, hearing and balance. Hearing and balance. Nĩguo wĩra wa matũ. Nginya ũguo tũikarĩte thĩ nĩ matũ? Ĩni. Nginya kũrũgama? Ona kũrũgama, gũikara, guothe nĩ kĩrĩa balance na hearing. Balancing. Ĩĩ. Haiya. Koguo gũtũ kũngĩũra balance, nĩ gũtũmaga mũndũ agatũgũga, ũgathi ta mũndũ ũnyuĩte kĩndũ na ndũnyuĩte. Mũno nĩ ngũrana na andũ a kanitha, mũndũ nĩ pastor na arathiĩ atũgũ, rĩu andũ makoria nĩkĩ pastor, na no matũ. Magĩciria nĩ agũire. Ĩĩ. Ngũririkanie kamwĩra twambĩrĩrie kwamũkĩra kĩũria gĩaku atĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group, na nĩgetha ũmakinyĩre 22471 22471, ũmwandĩkĩre SMS ũmere nĩ ũrenda medical cover, either ĩno ya Seniors Mediplan, ona kana CIC Family Medisure, ona kana ĩno ya CIC Copcare medical cover, ona kana personal accident cover. Haya, Wambo, sasa na daktari, kid wangu haongei, akona 16 years now. What could be the problem? And a few days ago alikuwa anatoka uchafu kwa masikio, wax. Please help me. Yes. Rĩu rĩ, wa mbere, the biggest problem ya ciana arĩa tuonaga nĩ thĩna wa kwaga kwaria. Twĩtaga delayed speech. Ũmenye mwana kuma aciarwo rĩ, ena mĩaka 9 nĩgetha ahote kwaria. Between 0 to 9 years nĩguo window period ya speech. Na mwana angĩaga kũigua rĩ, ndangĩhota kwaria. Koguo andũ aingĩ rĩ, kana ciana nyingĩ rĩ, iria ciũkaga na thĩna wa kwaga kwaria rĩ, the first thing ĩrĩa twĩkaga nĩ hearing test kana hearing evaluation, nĩgetha tũmenye kana thĩna ũyũ ũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka atĩa, kũigua. Angĩkorwo tiguo rĩ, angĩkorwo hearing nĩ normal rĩ, mũno mũno yũkaga nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ twĩtaga ta neuroprocessing disorder, na the commonest thikũ ici nĩ kĩndũ ta autism, kana ADHD. Nĩguo mathĩna marĩa mokaga mũno mũno na kwaga kũigua. Koguo mwana ta ũcio rĩ, the first thing ĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ hearing evaluation. Warĩkia hau rĩ, nĩ tũgũgũtara, tũkwĩre thĩna ũyũ ũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ na kĩ. Okay. Tuna kiuria kĩngĩ. Hi Wambo, habari gani? Mnakaa vizuri sana, asanti. Na akacoka ningĩ tũkorio kĩũria kĩa rĩrĩ, mastoiditis. What causes mastoiditis? So mastoiditis mũno nĩ thĩna wa gũtũ na thĩiniĩ, harĩa hena mahĩndĩ, twĩtaga porous bones. Icio nĩcio citũmaga mũtwe ũgakorwo wĩ mũhũthũ hamwe na sinuses. Na ũkaga nĩ ũndũ wa infections. Na andũ arĩa makoragwo na mastoiditis mũno mũno makoragwo na thĩna ũrĩa wa njika, kana gũita kĩrĩa, pus from the ears. The commonest ĩkoragwo ĩrĩ infections. Okay. Yes. Nĩ tũrĩ na kĩũria kĩngĩ tũrorio kana rĩrĩ, can blocked ears, huh? Ama can blocked ear cause dizziness and also hearing loss? Yeah. Blocked ears yũkaga nĩ ũndũ wa mathĩna tofauti tofauti. The commonest ĩkoragwo ĩrĩ wax kana gĩko kĩa matũ. The other things that can cause a blockage nĩ kĩndũ ta tuga foreign body. Andũ arĩa mendaga gũthambia matũ, magathambia na tu cotton buds, cotton bud gagatigara thĩinĩ wa gũtũ, ga cause blockage, maũndũ ta macio. The other thing, matũ, maniũrũ na kĩrĩa rĩ, na Na mĩmero mũmero, rĩ, nĩ ĩkoragwo na connections. Connection ĩyo tũmĩtaga Eustachian tube, yumaga kuma matũ-inĩ, maniũrũ, Maniũrũ-inĩ. ĩgathiĩ kĩrĩa, matũ-inĩ. Ĩyo Eustachian tube ĩngĩ block rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta homa rĩ, no ĩtũme ũgĩe kĩndũ ta balance problem. And bethe he mũndũ ũrauga ũguo, akauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ Wambo, sasa matũ makwa ndarwarire homa ikafungika, sasa nasikia makelele kama ya mtoi. Shida ni nini? Ĩtagwo Faith. Faith. Faith, mũno mũno thĩna ũcio twĩtaga tinnitus, nĩ manegene maumaga kĩrĩa, mũno mũno matũ-inĩ. Na nĩ wega gũthima. Ũndũ wa mbere rĩ, andũ arĩa moka makoragwo na inegene gũtũ, in 90% of the cases makoragwo na thĩna wa kwaga kũigua. Koguo mũndũ athimagwo, ũkerwo kana kũigua gwaku nĩ gwĩ sawa kana kwĩna thĩna. And by the way, even before mũndũ oke athimwo, nĩ kũrĩ ndariri simple tũngĩambĩrĩria kuonera mũciĩ, ona kana we wambĩrĩrie kwĩmenya, niĩ nĩ ndĩĩ ũrĩa njiguaga, nĩ respondaga, nĩ processaga, nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie kũmenya ai nĩ ta ndĩ na hearing loss handũ hena tũndariri ũguo? True. Andũ mũno mũno, andũ agima mendete gwĩka atĩ gũcokerithia mũndũ, kauga kaũndũ, "Ah, eh, eh," maũndũ ta macio. Mũciĩ rĩ, ũgakorwo we nĩwe ũrongerera thauti, arĩa angĩ magakwĩra nĩ kĩ Oi. thauti ĩ nene gũkĩra kawaida, maũndũ ta macio. Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kwaga kũigua rĩ, nĩ macabaga mũno kana magakorwo na thĩna twĩtaga silent, is a silent disability, tondũ nĩ mecokaragia no mũndũ no athiĩ handũ, agathiĩ kanitha, agathiĩ mĩcemanio, andũ makaria, marĩkia rĩ, gũtirĩ ũndũ na kĩ. Na ndananyita. Ndananyita. Ona ta ũndũ haha ona thĩinĩ kĩ. wa ndagĩtarĩ nĩ nyonaga tũkĩrwo tũrehe sign language interpreter, and yes, we take up the challenge. Tondũ nĩ njũĩ ta rĩu anene akwa nĩ maraigua rĩ, then nĩ tũtinda tũkĩrwo, "We love watching you," nĩ tũthomaga, no rĩu tũhavaga kũ-interpreterwo nĩ andũ angĩ, koguo nĩ tũtindaga tũgĩ challenge sign language interpreter. Exactly. Arabu ciana rĩ, ciana the first sign makoragwo nĩ kwaga kwaria, tugaga delayed speech. Na ndariri no wone mũciĩ, no wone mwana akĩongerera thauti ya TV, radio kana thimũ. Rĩngĩ ũngĩũka mũciĩ ũgũthithie mũrango kana ume, mwana age gwĩka atĩ kũrespond nĩ sound, sound, no ũmenye hena kaũndũ gatarĩ Aha, kä gatarä kega. Ngũcokie haha Dr. Wahome, haha rĩrĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ the several causes iria cingĩtũma. Nĩ twĩrire ũhoro wĩgiĩ intrauterine, nĩ twĩrire ũhoro wĩgiĩ asphyxia, mwana gũkorwo nĩ aga oxygen aciarwo, na congenital issues. Mwana aciarwo ũguo kana ikaranga rĩ, abatiĩ ta ũrĩa rĩu nĩ nyonaga Dr. Kibe wa maitho agĩtwĩra tũtware mwana guoko, like ũkona kana nĩ arabuata, then you'll know mwana ũcio nĩ arona kũigua. Harĩ ũndũ tũngĩ test mwana kuma ge kanini tũtanakorerwo nĩ mathĩna ma gũcerwo? Tondũ thikũ ici ndĩraigua ndagĩtarĩ makĩtwĩra atĩ korwo nĩ wamenyire mwana ũyũ mĩeri 3 kana atarĩ arakinyia mĩaka 5 kana 9, tũngĩrĩ kũnene. So nĩgetha tũtigacerwo no korwo he mũciari wĩna mwana ararĩa na ndoĩ kana ndaraigua, nĩ atĩa tũngĩmenya? Ũndũ wa mbere rĩ, thikũ ici he kĩndũ twĩtaga universal newborn screening. Universal newborn screening. Any newborn ũciarĩtwo no mũhaka athimwo gũtũ, ũmenye kana nĩ araigua kana ndaraigua. Usually is a test ĩrĩa yoyaga less than 5 minutes. It's non invasive na ndĩrĩ na ruo na ti expensive. Koguo ciana ciothe iciarĩtwo cigathimwo, no mũhaka cithimwo. Tũmĩtaga universal newborn screening. Screening. Koguo hena test ĩyo twĩtaga, ĩyo ngũkwĩraga, tũhũthagĩra macini ĩtagwo otoacoustic emission. Ĩtwĩraga kana mwana ndaraigua kana nĩ araigua. Ĩyo twĩtaga pass kana fail. Yarega rĩ, twĩkaga kĩndũ twĩtaga BERA test. O ũguo mwana arakũra. No mũciĩ rĩ, no wone ndariri. Mũno mũno atumia nĩ mendaga kũinĩra twana na kana kũrora maitho ũrĩa ũrauga, gakarespond, maũndũ ta macio. Ũngĩgũithia kĩndũ no wone kana Ka-react. Kamaka kana kũ react nĩ ũndũ wa thauti, no ũmenye maũndũ ta macio. Okay, rĩu ĩ atĩ Wambo geithĩka sana, ndageithĩka. Niĩ thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndakũrirwo igego and from then ta mĩaka 5 mĩthiru ndiguaga, gũtũ gwakwa no gũthondekwo, gũtũ gũkĩũra? Yeah, rĩu matũ no ũgĩe kĩndũ twĩtaga either permanent kana temporary type of a hearing problem. Temporary nĩ andũ arĩa makoragwo na kĩndũ ta wax, tũgathambia gũtũ gũkagĩra, kana infection, ũkaheo Ĩkanjika. ndawa. Ĩĩ. No hena andũ makoragwo na kĩndũ twĩtaga permanent hearing loss. Permanent hearing loss mũno mũno ĩ affectaga kĩndũ nerves cia gũtũ. No twĩke test tumenye. Kĩrĩa twĩkaga mũno mũno nĩ rehabilitation, either using kĩndũ twĩtaga hearing aids, kana andũ arĩa matangĩ benefit na hearing aid rĩ, tũhũthagĩra kĩndũ twĩtaga cochlear implants, which is a surgical procedure. Koguo hena ũteithio mangĩona kana mũndũ angĩona angĩkorwo na thĩna wakwa wa kũigua. Okay, aya tũkwamba tuigue matemo ma mohoro na nigetha tũcoke ũririkane tũrũgamĩrwo nĩ CIC Insurance, arĩa marakwĩra, "We keep our word." Ũcoke ũririkane atĩ ũngĩmandĩkĩra nĩ ũgũbatara medical cover, either ya CIC Family Medisure, ona kana ĩno ya CIC Seniors Mediplan, ona kana ĩno ya CIC Copcare medical cover, ciothe nĩ ũgũkorwo ũgĩciona. Mandĩkĩre. Ũmatũmĩre SMS 2247 wandĩke kiugo medical cover 22471, ũcoke ningĩ ũmandĩkĩre WhatsApp number 0703 099 000, 0703 099 000. Tũracoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya, nĩgetha tũrore kĩhonia gĩa kũra kwa matũ. Ndũgathiĩ haraya. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wa gatatũ tarĩki 9 mweri ũyũ, kana gĩkũnyitanĩra na director wa Njiko wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene, nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ, na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe. Wĩikai. Thirikari ĩtige kũraga ciana citũ, nĩ ithirire. Ta rĩu ndĩ gũkũ mocarĩ, ngĩũka kũmũrora na arathirwo mũtwe. Kairĩtu ka mĩaka 12 kũrathĩrwo kwao mũciĩ Kiambu hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire ira kũrĩrĩra kĩhoto. Onjoria gũtara hathara cia mamirioni ma mbeca thutha wa mĩrũrũngano ya Sabasaba. Na mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩyo ĩrabanga itoi gũtharĩkĩra biacara ciene. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita. Ithuĩ tuoete nginya video na nginya twehumbate Prita na Rishab twekĩra nginya mask, no ningĩ Prithvi anduta mask na aneana gwĩ thigari. Cokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word nĩo matũrũgamĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũyũ mwega. Na ningĩ ngũririkania atĩ CIC Family Medisure menayo, ĩno nĩ ya family yaku yothe. Mena CIC personal accident cover, nĩ marĩ na CIC Seniors Medi Plan, makĩria mũguo nginya CIC Cop Care Medical Cover marĩ nacio ciothe nĩgetha ũteithĩke, nĩ tondũ mena mathibitarĩ kũrĩa ngandi ciao ciroywo 1500, ũkarigitwo hatarĩ marĩhi na ũkainũka. Ũgacoka ningĩ nĩgetha wĩgĩre cover ĩno ũrabatara oro gwĩka ũndũ mũhũthũ, kwandĩka kiugo medical cover nĩgetha ũmere ũrĩa ũkũhota, nĩ tondũ ndũgĩrĩra no magũthondekere nginya customize. Nĩgetha ningĩ ũgũtũma SMS ĩno kũrĩ k 22471 22471, WhatsApp number 0703 099 0000, 703 099 000. Twĩna Dr. Isaac Wahome na nĩ audiologist kana mũrigitani wa matũ. Ndagĩtarĩ, nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ haha, Wambo, big up and the doctor asanteni. Aki, I'm able to understand more about the defects of the ear, cause saa hii ile subject tunasoma about mammalia ear now. Wewe yangu kutoka damu masikio. It's Jackie, a form 4 student in Monyoine. I love you so much. We love you too, Jackie, and all the best na uthome utuike ndagĩtarĩ. Mũcokerie Jackie rĩ. Arauga good job. Na nĩ understand tondũ thaa ici topic iria marathoma nĩ mamalia, then we nĩ arauma thakame matũ. So either, thakame mũno mũno yũkaga nĩ ũndũ wa the commonest ĩkoragwo ĩrĩ injury. Injury nĩ self injury. Andũ arĩa mendaga gũthambia kĩrĩa matũ mũno na tũramu bairũ kĩ cotton buds, mageka atĩ maga cause injury ya gũtũ. Is the commonest cause ya thakame. Kana the other uncommon nĩ kĩndũ ta infections. Infections cia gũtũ. Andũ arĩa mendete gwĩka swimming, maũndũ ta macio. Ũngĩkorwo nĩ ũreka swimming marĩa matarĩ matheru rĩ, no ma cause infection, mũno mũno germs kana bacteria ingĩthiĩ thĩinĩ wa gũtũ. Ta ici tũrerwo atĩrĩrĩ, ta rĩu he mũndũ ũrauga, "Hayo Ambo, mume wangu anakaa mwezi moja, sikio moja inatoa kitu ya white, inaweza kuwa ni nini?" Na nĩ harĩ na ũngĩ ũgũtwĩrĩte oro nake agatwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wax ĩyo Ambo mũrarĩrĩria rĩ, mtu anafaa yani inafaa kuwa rangi gani ndio mtu aone ni hatari? Ũndũ wa mbere rĩ, gũtũ nĩ gwĩtheragia. Kwĩna kĩndũ twĩtaga nĩ system ya gũtũ ĩtagwo ta conveyor belt. Ĩrutaga gĩko kuma thĩinĩ wa gũtũ ĩgaita haha thĩ. Na interference ya system ĩyo rĩ, yũkaga nĩ ũndũ ũrĩa twendete gũtheria gũtũ. Gĩko gĩkauma nja ũgacokia thĩinĩ na cotton bud. With time rĩ, ĩthiaga ĩka accumulate, ĩgakorwo ĩ nyingĩ. Yaingĩha rĩ, ĩkahinga gũtũ. Natural nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo hena gĩko kĩrauma gũtũ-inĩ. Mwena ũmwe ũkoragwo wĩ gĩko kĩũmũ, ũyũ ũngĩ ndũkoragwo wĩ mũmũ mũno. Ũkoragwo wĩ a bit soft, but colour ya gĩko kĩu rĩ, ĩkoragwo most of the time ĩrĩ brown in colour. Thank you, Maina Mũgeka. Ngwĩciria nĩ wahota ku understand. Thank you for watching. Twĩna mũndũ ũngĩ ũrauga etagwo David Mũngai kuma Karure, akoria atĩrĩrĩ, Gatũndũ ya rũgongo, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũtararia kana ũtaraigua nĩ anagĩrĩra akĩaria? Wa mbere rĩ, no mũhaka wĩigue nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, gũ control thauti yaku. Ũngĩkorwo ndũrahota kwĩigua, na mũno mũno mũndũ wĩna thĩna wa kũigua rĩ, nĩ kaingĩ mũndũ wĩkoraga ũkĩanĩrĩra. Ũkanĩrĩra andũ makarigwo nĩkĩ na thĩna ũrĩa nyonete mũno nĩ aciari na ciana. Angĩkorwo mũciari ndaraigua rĩ, ũgakorwo nĩ ũramwarĩria na thauti nene. In a public place rĩ, andũ monaga tarĩ kũguthũkĩra ũraguthũkĩra kĩ mũciari, no mũciari waku nĩ kwa ndaraigua wega. Koguo ũngĩaga kwĩigua no gũtũme ũgakorwo ũkĩaria na thauti nene, andũ makona tarĩ kwĩgũmĩra. Either tarĩ mũndũ wĩna kĩrĩa just some depression ama stress kana expressions itarĩ njega. Na kĩndũ tũtanarĩria ũmũthĩ nĩ impact ya hearing. Impact ya hearing nĩ ũkaga na njĩra nyingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũkaga na kĩndũ twĩtaga isolation, self isolation kana Mũndũ depression. ũtaraigua. Mũndũ ũtaraigua. Ũgakorwo ndũrenda gũthiĩ kanitha, ndũrenda gũthiĩ mĩcemanio, ndũrenda gũthiĩ kũrĩa andũ mararĩrĩria, na maũndũ ta macio. Nĩ ũndũ wa stigma hihi, tondũ nakĩo nĩ wamenya tũgĩte generation ĩngĩ, ona ti generation ĩno ya Gen Z, no ona andũ arĩa mekuo, maybe tuge ta rĩngĩ andũ arĩa matũraga, we have a generation that is so perfect. Marenda maũndũ mothe makorwo me perfect ma mũndũ. So if akorwo hena kaũndũ gaku kana ka mũndũ gũkoniĩ gatarĩ perfect, ũka notice hena ka isolation kaũndũ. One wa mbere nĩ ĩyo stigma. Wa kerĩ, ũrathiĩ mũcemanio kana ũrathiĩ andũ, ona mũciĩ andũ mararia na gũtirĩ kĩndũ ũranyita. Rĩu rĩ, angĩkorwo that is your daily routine rĩ, ũgathiĩ handũ ndũraigua, ũgathiĩ handũ ndũraigua, at the end of the day ũkona hatirĩ bata wa gwĩka atĩa, gũthiaga mĩcemanio, tondũ ndireka atĩa, ndiraigua wega. Ĩyo self isolation nĩ ũkaga na another impact, ũgakorwo wĩna stress. No wone mũndũ nginya agakũra nĩ ũndũ wa self isolation, age ĩgakorwo ĩ two times higher. Impact ĩngĩ yũkaga nĩ ũndũ wa balance. Impact ingĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa self isolation, kĩndũ ta blood pressure ĩka increase kana ĩkambata. Maũndũ ta macio nĩ magĩaga na impact na hearing. Yes. He mũndũ ngwĩciria nĩ gũtũmĩrĩria aretwo Ann from Eldoret, akauga atĩrĩ, "Nilikuwa na tumor na ikacause nisisikie vizuri, but after chemotherapy ilirudi vizuri." Okay, haya, na ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, "Wambu, niĩ ndiguaga mahunjio mũndũ akĩaria na speaker." Wa mbere, mũndũ wa mbere ekuga ũhoro wa blockage mũno, cancer kana growth kana wax kana maũndũ ta macio mangĩhumbĩra gũtũ, tondũ gũtũ gũkoragwo kũrĩ kũgayanĩtio maita matatũ. Hena gũtũ gũkũ kwa nja, gatagatĩ na kwa thĩiniĩ. Gũkũ kwa nja rĩ, kũngĩkorwo hena ũimbe, ĩyo twĩta tumors kana wax kana maũndũ ta macio, mangĩhinga hau rĩ, thauti no yage gwĩka atĩa, gũthiĩ thĩiniĩ wa gũtũ. Koguo surgery ĩngĩkwo kana ũngĩkĩo kĩndũ ta chemotherapy kana radiotherapy, nĩgetha ũimbe ũcio ũthire rĩ, no ũigue wega. Yes. Na nä ndĩrona andå aingä må no makä ngũkĩũria kĩũria kĩ hamwe ũhoro wĩgiĩ gwĩthũa matũ. Ciũria nĩ nyingĩ and I acknowledge o mũndũ atũmĩte gĩake, no tondũ inyuothe nĩ mũtũmĩte kĩũria kĩhanaine gĩa gwĩthũa matũ, ndagĩtarĩ, reke tũmacokerie marĩ ngurubu ĩmwe. Yes. Hena maũndũ matiganĩire marĩa mangĩtũma wĩthũe matũ gũtũ. Mũno mũno andũ arĩa makoragwo na thĩna ta wa allergies, nĩ makoragwo na thĩna ũcio. Gũtũ kũngĩkorwo kũrĩ dry, no gũtũme ũigue ta ũrenda gwĩka atĩa, gwĩthũa. Koguo nĩ wega gũthiĩ harĩ ndagĩtarĩ waku wa ENT, arore nĩkĩ kĩratũma wĩke atĩa, ũkorwo na thĩna ũcio. Na nä tå roria å horo wa earphones, tå no cirehe thä na wa matå, earphones ici tå rekä na nä irä kå right? Wa mbere, quality nĩ very important, tondũ ũngĩkĩra kĩndũ gĩtarĩ quality njega rĩ, nĩ kũmaanisha no gĩtware thauti nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire, gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kĩu kĩngĩ kĩngĩtũma nĩ infections mũno mũno nĩ ũndũ wa sharing ya earphones. Maũndũ ta macio no matũme ũgĩe na kĩ na infection ya gũtũ. Yes. So ngwĩciria kahinda-inĩ gaka, Dr. Sam, no tũrore ũhoro wa gũthondeka kana kũrigita hearing loss, nĩgetha nginya tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ hakinya gũkona atĩ mũndũ ũyũ nĩ egũbatara hearing aid, no ũyũ ũngĩ ndegũbatara. Okay. Wa mbere, mũndũ wĩna kĩndũ twĩtaga permanent hearing problem, andũ arĩa makoragwo marĩ affected na nerves, nĩ mabatiĩ gwĩkĩrwo kĩndũ twĩtaga hearing aids. Na hearing aids ciũkaga cirĩ mĩthemba mĩingĩ. Hena hearing aid iria twĩkaga thutha wa gũtũ, ingĩ cingĩraga thĩinĩ wa gũtũ, koguo ciũkaga cirĩ different. Hena andũ arĩa angĩ matangĩ benefit na hearing aids, acio nĩo mekagwo surgery ya kĩndũ twĩtaga cochlear implant. Na hena andũ angĩ maciaragwo matarĩ na matũ ma nja. Acio hena type ya hearing aid twĩkĩraga, either ĩgakorwo ĩ attached harĩ kĩrĩa mũtwe. Yes. Na andũ mataraigua, kũrĩ surgery mũgĩka nĩgetha ĩ recover? Yes, mũno mũno aya makoragwo na temporary hearing loss nĩ ũndũ wa gũtũ gũkũ kwanja kũu tũrarĩria, either eardrum nĩ ĩtũrĩkĩte, Ĩgekwo repair na gũkagĩra. Andũ arĩa makoragwo na thĩna ta wa mastoid, recurrent infections, magekwo surgery na magekwo repair ya eardrum, na hena advanced surgery ingĩ ciĩkagwo nĩgetha gũcokia tũhĩndĩ tũrĩa tũkoragwo tũthirĩte nĩ ũndũ wa infections. Okay. Yes. Tondũ ndĩramenya twathiĩ haha harĩ CIC tũgũthiĩ marathon, tũhe namba yaku oro rĩngĩ na kũrĩa tũngĩgũkora. Aya, tũkoragwo haha Kimathi House, on the fifth floor, in Nairobi, clinic ĩtagwo Dexter Hearing Center, kana Mombasa, Mombasa Dexter Hearing Center harĩa Pali House on the fourth floor. Na no ũtuone na on the website, www.dexterhearingcenter.com, kana email info@dexterhearing.com, kana our telephone number 0724 901244. Yes. Good. 07 24 90 1244. Asante. Yes. Na tũgũcokerie ngatho, na wacoka ũrĩũka nĩgetha ũtũthomithie rĩngĩ na nĩgetha tũcoke ciũria icio nyingĩ tuona ciĩgamaine na ũhoro wĩgiĩ hearing loss. Mwĩroreri, nĩ ngwĩraga maita maingĩ, mũndũ ũkũhete stigma ndagatũme atĩ wage gũtũra thĩ. Thĩ ĩno nĩ itũ ithuothe, kana mũndũ nĩ mũrwaru kũ kana ena atĩa, thĩ ĩno nĩ itũ ithuothe. Koguo na nĩ ngwĩraga ndũkanemene, tondũ mũndũ ũcio no akorwo hitarĩ ndangĩ ndarĩ na mũrimũ ta waku, no ena mũrimũ ũngĩ ahithĩte tu na kuo ũguo thĩinĩ. Na mũrimũ, ririkane, ndũcagũraga. Koguo no ũthekere mũndũ rũciũ, ũkore tu kĩũndũ ona ũraiguaga ũmũthĩ, rũciũ nawe ndũraigua nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo nĩ wega kwaga kana kweheragia stigma. Kĩu nĩ kĩndũ tũkoretwo na campaign nakĩo gĩa kweheria stigma kũrĩ andũ, kũmonia atĩ mũndũ wothe no arware anytime, anywhere, na mũrimũ ndũroraga kĩrathi kana ũrĩa muga ndũthomaga kĩ mabuku. Tiguo? Good. Tucoke haha harĩ CIC Insurance Group, harĩa tũrenda gũcokia ngatho nĩo nĩ tondũ wa gũtũrũgamĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ngwĩre atĩ ũgima mwega waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga, na rĩu CIC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbataranĩtie ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ biũ, na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure ĩrĩa twĩnayo haha ũguo nĩ wamona. Ĩyo nĩ family, acio nĩ aciari, hita rĩngĩ nĩ mũthuri woete kaveno na kana nĩ mũtumia ũrĩa woete, no ĩgacoka ĩkarũgamĩrĩra family ĩyo yothe, ũrigitani wa inpatient kana wa gũkoma thibitarĩ, outpatient angĩkorwo mararigitwo mainũke, ũtungata wa kũgĩa mwana, ona nginya gũkũrwo magego, gũthondekwo maitho na gũtangĩkĩra mũrwaru angĩhurũka. Oroho ũngĩgĩa na mũtino wa barabara, CIC Insurance nĩ makũrĩhaga wee mbeca cia kinya oro ciringi mirioni 1. Harĩ aciari aitũ arĩa mena mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ, CIC Insurance Group mena mũbango wa CIC Seniors Mediplan. CIC Seniors Mediplan taya na ũramenya rĩu harĩa tũkinyĩte, aciari aitũ magĩkinya mĩaka 60, either ena gathĩna ga pressure, ena cukari, ena kĩ, mathĩna macio mothe. Na wega wa CIC Seniors Mediplan nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra kana ĩkarũgamĩrĩra aciari ku nginya mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ, ĩgacoka ĩkarũgamĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narua kana chronic illnesses. Wanathiĩ thibitarĩ wĩna insurance ũkerwo ĩ akorwo nĩ pressure tũtirathondeka kana tũtirarĩha kĩndũ kĩhutanĩtie na pressure kana diabetes. Ĩno CIC Seniors Mediplan ndĩracagũra icio, nĩ ĩrarũgamĩrĩra chronic illnesses, ĩgacoka nginya ũtungata wa marĩgĩtarĩ mĩciĩ-inĩ na motungata mangĩ maingĩ. Akorwo wĩ mũruti wa wĩra wa kambuni cia cooperatives, sacco, microfinances, CIC Coop Medical Care ĩno nĩwamĩona ĩgakava andũ ta acio ũrona me kũndũ mũtiganĩte ngurubu-inĩ, na hihi ta rĩngĩ nĩ marabatara gũkorwo magĩkavwo. Thikũ ici nĩ ndĩrona nginya ciama ũgakora nĩ mararia na insurances, koguo no mwarie nginya na CIC Insurances nĩgetha mahote gũkorwo makĩmũkava na njĩra ĩgwete. CIC Insurance nĩ maraheana ũrigiti he mũndũ oro wothe, koguo we ndũgeterere atĩ ũhobanĩrio nĩ bili ya thibitarĩ, ona kana hihi ta rĩngĩ andũ makwagĩre gĩtĩo kana hihi gwĩka matharau ũmete harambĩ matinoka. Ĩtĩkĩra gwĩcanũra, gitĩra we na andũ a mũciĩ waku nũmũthĩ na CIC Health Insurance. Kandi cia CIC nĩ ndakora nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo nginya Dr. Isaac nĩoyaga makiri-inĩ ma mathibitarĩ 1500 gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩgetha wĩgĩre cover ya CIC Insurance Group, ũreka atĩa? Ũramatũmĩra kiugo medical cover, medical cover, na ũratũma kũrĩ 22471, 22471, ona kana WhatsApp 0703 099 000, 0703 099 000. CIC Insurance Group maugaga, "We keep our word." Na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV na tabarĩra ũria ndagĩtarĩ tũkwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ngai akũrathime, na ũririkane CIC Insurance Group no makoragwo matũrũgamĩrie tabarĩra ingĩ thĩinĩ wa Inoro FM rũcinĩ rwa thaa 1:30 na thinacara kana thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, nĩgetha ũgateithĩka na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. God to you well. Bye bye. Nĩ ngatho. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njĩtagwo Cũrũ wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi, na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 20 tu kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ, tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ, na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe. Ũikai. Thirikari ĩtige kũraga ciana citũ, nĩ ithirire. Ta rĩu ndĩ gũkũ mocarĩ, ngĩũka kũmũrora na nĩ arathirwo mũtwe. Kairĩtu ka mĩaka 12 kũrathĩrwo kwao mũciĩ Kiambu hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Two are from Riruta, which as you've seen here is Kangemi. We have one from Kahawa West. We have one from Buruburu. And the fifth one is from Githurai. In Ngong, our team has informed us that there are three bodies. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire ira kũrĩrĩra kĩhoto. Macini iria ciothe cirarĩ gũkũ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩgĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari igĩrĩ iracinirwo cioka kĩndũ 6 something million. Thirikari ĩtĩkĩre kũrĩha andũ hathara ĩrĩa mathiĩte kuma last year nĩ mathire hathara, mwaka ũyũ nĩ tũrathire hathara maita merĩ, na nginya ona kwaga kũhingũra biacara citũ no hathara. Onjoria gũtara hathara cia mamirioni ma mbeca thutha wa mĩrũrũngano ya Sabasaba. Tũronire waganu mũbange nĩ thirikari. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari. Na mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩyo ĩrabanga itoi gũtharĩkĩra biacara ciene. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ihinda rĩngĩ twacemania rĩa gũkũrehera mohoro marĩa matinda magĩethanwo namo nĩ andĩkĩtwo a mohoro kuma ng'ongo na ng'ongo guothe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake mwaria na njĩra ya moko nĩ Liz Wangari. Karibu sana we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, ona we wĩ nja ya Jamhuri, tũigue bũrũri watinda atĩa. Kairĩtu ka mĩaka 12 nĩ kamwe ka andũ atandatũ arĩa marakuire Kiambu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire ya Sabasaba mũthenya wa ira. Bridget Njoki arakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ, na rĩu ciũria cia ũrĩa rithathi ĩrakorire mwana e nyũmba na kũrenga rũciũ rwake ikĩũrio ĩndĩ ikaga anja. Na ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria, bamĩrĩ cia andũ arĩa marakuire nĩ irenda ihoto ciao, o ũmwe wao kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Mũtitimũrano wa arũrũngani arĩa mararirikanaga mũthĩ wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Kiambu ũtigĩte andũ atandatũ makuĩte kumana na kũhũrwo rithathi nĩ borithi. Ũmwe wa aya arĩ kairĩtu ka mĩaka 12 Bridget Njoki ũrĩa ũrakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndumberi. Ciragia nĩ kĩndũ hihi gĩatathũka ta thitima ũguo ya mũtema, na rĩrĩa ndĩrathire kũmũnyita guoko ndore thakame ĩyo ĩ moko yauma kũ, nĩguo ndĩronire mwana wakwa nĩ erereka thĩ nĩ agũa, na ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ, na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe. Ũikai. Angĩ atano nĩ mwanake ũmwe kuma gĩtarũ ũrĩa ũrarathirwo na arakua akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe Kabete, nake ũngĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thĩndĩgua. Yesterday we received two gunshot wound patients, or rather casualties. One succumbed. His name is Fantas Kamau, age 32 years. And behind me is Kelvin, an 18-year-old student who was shot on his leg and whom he's been attended to. Dennis Mutuma Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma Ndumberi arakorirwo arĩkia wĩra wake na kumĩra kwĩrorera arĩa mararũrũnganaga hakuhĩ na kwao ararathwo. Kuwa tu ameketi kwa nyumba, just kusimama tu kuziangalilia hivyo mtoto wangu anashutiwa. Nao maserikali wanaenda tu na wanaenda tu hivi, hata waangalie kwenye wanashuti. Just kuua juu hawana huruma. Wakumbuke ni wazazi. Raban Kamau wa mĩaka 24 ũrĩa nake thutha wa kũrĩkia kũhũra nguo ciake taũni-inĩ ya Kiambu araumĩrire onake kwĩrorera njikanĩrio ya mahiga na ndogo ya gũita maithori gatagatĩ ka obithaa borithi na nyanake atekũmenya nĩrĩo rĩake rĩa mũico gũcoka nyũmba yao arĩ muoyo. Kĩo kĩrori kĩroima na gũkũ ona ti mita nyingĩ ararathwo niĩ ona ndinagĩtĩkia tondũ nĩ haha na haha bara ĩ haha na ndararĩ mũrũrũngano-inĩ. Ningĩ ra thirikari ĩtige kũraga ciana citũ nĩ ithirire. Ta rĩu ndĩ gũkũ mocarĩ ngĩũka kũmũrora na nĩ arathirwo mũtwe. Mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩtigĩte mũrutwo ũmwe Kevin Mũirũrĩ wa cukuru wa Cura Kabete akĩhonia nguraro cia kũrathwo na rithathi ndĩrĩ ĩrarutwo mũthirimo-inĩ wake rĩrĩa onake araumĩrĩte kwenjwo meharĩrĩria-inĩ ma gũkaroka cukuru thutha wa mũrũrũngano ũrĩa ũratũmĩte cukuru gũtĩrĩrio rĩu agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩmwe Kabete. Venye nilinama walianza kukuja, nikasimama. Sasa kwenda kutoroka nikasikia nimegongwa mguu na kitu sikujua ni nini, but venye niliangalia mguu nikaona shimo na damu inatoka, nikajua hiyo ni bullet. Sasa aliniambia hiyo bullet ilikuwa imeingia sana, angeweza kuitoa. Rĩu atongoria gũkũ marenda bamĩrĩ ici kũnyitĩrĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kũhurũkia endwa ao, na oho ũthuthuria wĩkwo nĩ rũhonge rũngĩ rũgeni thengia ya IPOA nĩguo kĩhoto kĩa arĩa othe makuĩte na makagurara kumana na mĩrũrũngano ĩno maheo kĩhoto kĩao. Tondũ ndĩ thirikari-inĩ nĩngũkorwo ngĩaria na anene a bũrũri nĩguo tuone ũrĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na njĩra ciothe cingĩhotekana. Kũrathwo na gũkua kwa aya kuma taũni ya Kiambu gũgĩtũma mũingĩ wa itũra rĩa Ndumberi kũrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi Ndumberi nĩguo gũthing'ĩrĩria borithi gũtacũkia makinya ma naihenya kũrĩ obithaa arĩa mangĩkorwo marahũthĩrire mũcinga wao gũtuthũkia njirũngi hatarĩ kĩharĩro. Ũngĩnjĩra atĩ niĩ thiĩ ngetuĩrie ũrĩa ndĩraruta wĩra wakwa, no mũhaka gwethwo mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka atĩa, ũkũhota kũnduĩria. Ndikuona solution ĩyo ĩkiuma haha loko ũguo tũreciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Namba ya andũ arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatatũ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba nĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka gũkinyĩria rĩu. Namba ya arĩa twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia gũkua kwao ĩgĩkinya andũ 27 arĩa nĩ a kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, mĩĩrĩ 5 nĩyo ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City kaunti-inĩ ya Nairobi, na mĩĩrĩ ĩyo yothe nĩ ya arũme arĩa marerĩkana maratwarirwo nyũmba-inĩ ĩyo marĩ na nguraro cia rithathi. Riboti ĩrĩa tũhotete kũngania yonanĩtie atĩ andũ 6 hamwe nao mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 12 nĩo marakuire Kiambu, andũ 4 marakua kaunti-inĩ ya Murang'a, 3 marakua mwena wa Ngong'u, 2 Kiserian na Naivasha, gũkũ nakuo Juja, Thika, Gĩtengera, Kĩrũgoya na Embu gũgĩkua mũndũ ũmwe ũmwe, na gũkinya namba ya arĩa makuĩte ĩkarũgamĩra andũ 27. 2 are from Riruta, which as you've seen here is Kangemi. We have one from Kahawa West, we have one from Buruburu, and the 5th one is from Githurai. In Ngong, our team has informed us that there are 3 bodies, but there are also persons who are critically injured who are at that hospital. And for us, the excessive force that was used by the police yesterday have everything to do with the utterances of the Cabinet Secretary for Interior, Murkomen, last week. And we are saying that as a country, the solution can never be violence. Police are using force excessively in this country. We all saw yesterday Subarus moving around with heavily armed officers, and that could mean only one thing, that they were out there to eliminate Kenyans. And we have seen videos, we have seen pictures of what they were doing. Mũrũrũngano wa mũthenya wa ira ũracũngĩrĩirie hathara kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Kangema, Murang'a, hamwe na ikuũ cia andũ 2 arĩa marahũrirwo rithathi nĩ maabitha a borithi gũkĩrĩkana marendaga gũcina ceceni ya borithi ya Kangema. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, batuni ya arũrũngani aya arĩa kũrerĩkana nĩ akũrehwo no maracũngĩrĩria wanangĩki thoko-inĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya Gakĩra. O ta taũni iria ingĩ, taũni ya Kangema na Gakĩra itinerica mĩrũrũngano, no gũkũ ĩrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa aikari na onjoria matarerĩgĩrĩire. Na ta mũhũri wa biacara niĩ ndĩrabektirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara, marambĩrĩria kĩndũ 6:30 no maandamano marambĩrĩria kĩndũ ta thaa 1:30, na niĩ kũringana na watho, tondũ hihi nĩ ngĩũĩ watho, njũĩ demonstrations, the peaceful demonstrations yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria thaa 2 ĩkinye thaa 11. Icera-inĩ ritũ taũni ici cierĩ tũracemania na arĩa mareyoneire maya makĩhanĩka, makiuga arĩa othe maratabanagia mĩrũrũngano gũkũ nĩ andũ ageni. Nĩ andũ tũtoĩ mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo na marenda gwakia mwaki magirio, maracokire maroka na boci nene marakia. Rĩu andũ raia nĩ rorire, rĩu niĩ gakaria gakwa ndĩratigwo gũkũ, ndĩrona andũ a thoko nao nĩ mambĩrĩria kũra, rĩu ithuothe tũrahana ta twaharagana. Na kuona onjoria nĩ marahotire kũgitĩra biacara ciao itikanangwo, arũrũngani aya marathũkangirie indo cia thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ya Gakĩra. Thutha-inĩ nĩguo marageririe gũthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kangema kũrĩa marendaga kũmĩcina. Haha maabitha a borithi makĩhũra andũ erĩ rithathi na kũmoraga hau hau. Ũrĩa ingĩenda kũhoya andũ a Kangema na ndĩmere, wa Kangema nyambe ndĩmere, Kangema kwĩna thayũ na andũ a Kangema nĩ endi thayũ, na harĩa tũkinyĩte na nginya demonstration iria ciothe cianekwo kuma tene, Kangema gũtirĩ gwakorwo na violence. No andũ acio mararĩhirwo nĩ maramenyeka, mwanake ũmwe ena biacara harĩa Kanorero nĩ aramenyeka, nĩwe ũramobilize andũ acio na aramarehe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, akiuga amwe a andũ arĩa marabangaga mĩrũrũngano ĩyo nĩ maramenyeka na kũũria borithi maikio ngono. Intention ĩrarĩ gũthũkia biacara cia andũ a Kangema na makĩria gũthũkia ũhoro wĩgiĩ thoko ta ĩno na gũcina infrastructure cia andũ a Kangema makĩria ta wabici citũ na wabici cia borithi. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi taũni-inĩ ya Kabati akuire thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 akĩamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũiguĩte kĩeha kĩnene mũno, ona tũgakĩigua kũrĩ andũ matete mĩoyo na tũkona atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wagĩrĩire, tondũ mũndũ atangĩrarĩ rĩngĩ handũ-inĩ hau rĩngĩ ona ndangĩrakorirwo nĩ mũtino ũcio. Ũguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha na tũkoria andũ othe arĩa bodaboda gũkũ Kangema ona Gakĩra manyitanĩre magerie kũiga thayũ nĩguo Kangema itũ ĩkorwo ĩrĩ njega, ona tũikarage twĩna thayũ ta ciana cia nyina ũmwe, nĩguo rĩrĩa guoka maũndũ ta mau tũkamenya andũ arĩa makinaĩ arĩa mokĩte ona arĩa magĩkorwo magĩcogera maũndũ macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gũkinyĩria rĩu andũ erĩ nĩo makuĩte kumana na nguraro cia rithathi mwena wa Naivasha, hamwe nao mũrutwo wa college arĩa mareremirwo gwĩtiria marũrũ ma rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ũthũkangia mũnene wa indo nĩ ũronekanire taũni-inĩ ya Naivasha, o nginyagia posti ya borithi ya Viwandani ĩracinwo na gũthũkangio. Anne Ngĩgĩ wa Nyamũ nĩwe tũtũmagĩra mohoro kuma Naivasha. Ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ cia anake erĩ arĩa makuĩte kumana na nguraro cia rithathi, na gũkũ mokĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ikuũ icio kũrĩ borithi. Bamĩrĩ ya mbere nĩ ya Peter Kariũki wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa ũrarathĩirwo mwena wa reri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Nyina Rahabu Wambui ũrĩa ũrokete borithi ya Naivasha kuma itũũra rĩa Naroko kũrĩa aikaraga akĩhoteka kumana na riboti ĩno na arehetwo nĩ mamawe wa mwanake ũyũ John Wachira. Nilipigiwa simu usiku nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasi. Wao vijana wenye walikuwa nao wanasema ni risasi ilimpiga. Araumite kihoto tondu nikuo maikaraga, arathie nginya thoko kuria thoko thiini, akiuma thoko thiini agicoka kihoto niguo arahurirwo rithathi haha reri. Peter Njenga wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa nĩ ithe wa ciana 2, mamawe James Mbugua arauga arakuire ũtukũ wa mũthĩ wa mĩrũrũngano, nake agĩtarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti ya kũrathwo gwake, akĩrĩkana ararathirwo arĩ gatagatĩ ka arũrũngani mwena wa Buffalo Mall. Tũgũkĩte kũrora mũrũ wa maitũ kũndũ gũkũ Naivasha, tũrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia wake ira hwainĩ, ndaronekana na ndanacoka mũciĩ. Uguo tondu tũriguĩte nĩ kũrĩ andũ marathwo Naivasha tũiga tũke nĩgetha tũrore kana ararĩ ũmwe wacio. Tuoka twathiĩ thibitarĩ tũtinamuona, twathiĩ mocarĩ nĩkuo twamũkora ahũrĩtwo rithathi ya nda. Andũ 20 nĩo maragĩire na nguraro ngũrani cia magwa kũgũthwo o ũndũ ũmwe na rithathi gatagatĩ ka warũrũngani 8 arĩo mararĩ na nguraro cia rithathi na maobithaa na borithi makĩgurara kumana na nguraro cia nditimũrano. Kũringana na OCPD wa Naivasha Anthony Keter, andũ 67 nĩo maikĩtio ngono kumana na ũthũkangia ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa post ya borithi viwandani ĩracinirwo na gũthũkangio na nduka ya wonjoria wa indo cia nyũmba ya Smart Home ĩkĩborwo indo ciothe, nyũmba ya ATM ya bengi ya Cooperative ĩgĩthũkangio, ũndũ ũmwe na nduka cia thimũ kũiywo na gũthũkangio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Itũũra-inĩ rĩa Kajie, kaunti ya Kirinyaga, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 nĩwe ũrakuire kumana na nguraro iria aratũngirio na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Bamĩrĩ yake nĩ ĩroria kĩhoto gĩake gĩthingatwo ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Bamĩrĩ ya Peter Macharia wa mĩaka 21 na ũrĩa ũrakuire kumana na kũrathwo nĩ maabitha a borithi mwena wa Kagumo na gũkua maiyũirwo nĩ ruo rwa ngoro nĩ kũũrwo nĩ mwendwa wao. Macharia erĩkanĩte atĩ ndararĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ rĩrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire, bamĩrĩ na atongoria magĩtetia maabitha a borithi nĩ kwaga kĩharĩro. Macharia agĩkua nĩ arugire arathwo nĩ mũtumia wa police station ya Kĩrũgũya nĩ areyaririe tondũ ndamũkora gũkũ agĩkĩrwo maĩ tutinacoka kwaria nake rĩngĩ no nĩ areyaririe mbere athiĩte nĩ areyaririe aruga nĩ mũtumia wa mũcuti na ndĩrathira ndĩrona barĩa aracutirwo ndĩrori tũrĩikarire thĩ tũrerwo tweterere nĩgetha eke atĩ rĩu niĩ no njugire kĩboto kĩa mwana wakwa kĩrũmĩre tondũ we ndararĩ mĩrũrũngano-inĩ ona ndarĩ akorwo akĩthiĩ mĩrũrũngano-inĩ. Aciari ake makiuga atĩ Macharia araumĩte mũciĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na arathiaga taũni-inĩ ya Kagumo rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire. Mwana wakwa ndararĩ maandamano tondũ ona mũciĩ arumire nĩ thaa 9:30 arumire na koguo ndararĩ cukuru-inĩ cia mũgomo no nĩ ũrĩa athiaga mũndũ athiaga rithathi gakĩhĩtia gakora mũndũ kũrĩa arĩ tondũ takorarĩ maandamano ndwengera ũthiĩte kĩroko arĩa marambana marumĩte mũciĩ rũcinĩ gũthiĩ kũandamana. Maugĩte atĩ nĩ matigĩtwo na mũrigo mũnene wa ngoro na meciria kuona atĩ Macharia ararĩ mũndũ mwĩhorereru na mwĩkeneri gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Andũ a bamĩrĩ maugĩte atĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irorwo nĩ ciana ciao moko-inĩ ma borithi makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũtherema guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Onjoria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ marahinyĩrĩria thirikari gũkinyĩrana na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra na kwananga biacara hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano. Onjoria aya arĩa gĩcunjĩ kĩnene maronekanire maumĩrĩte kũrangĩra biacara ciao mũthenya wa Sabasaba marauga nĩ makinyĩte mũico nĩ ũndũ wa hathara iria mathiĩte ica ikuhĩ. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria riboti-inĩ ĩno, makaya maya mokĩte rĩrĩ onjoria makĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Shauri Moyo matigĩtwo na kĩgirĩko kĩa matuka mao kũiywo na indo ciao igacinwo. Kũrigania na kĩharo gĩa Kamũkũnji itũũra-inĩ rĩa Shauri Moyo, Jamriki Njogu nĩ ũmwe wa onjoria arĩa matigĩtwo na ruo rwa gũcinĩrwo ngari na biacara kũborwo nĩ mĩitũ mũthenya wa Sabasaba na kũmatiga na hathara ya mamirioni ma mbeca. Kwaria mabiacara ĩrĩa yarĩ gũkũ ngĩka estimate na macini iria ciothe cirarĩ gũkũ nĩ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩgĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari igĩrĩ iracinirwo cioka kĩndũ 6 point something million. So niĩ ndigĩtwo ũguo ndirĩ mbere kana thutha. Jamlek na arĩa marigainie mareyongerera ithabu-inĩ rĩa onjoria ehang'ĩri arĩa thithino yao ya mĩaka mĩingĩ ĩthireire thĩ kumana na ciĩko cia ica ikuhĩ cia maitũ kwĩgangara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na mathandũkũ ma thukuru ma nguo manene manene na mabati ma gũthondeka na gũtirĩ kĩndũ kĩratigarire kinya tools. Alafu Nĩ ũndũ ingiuga tondũ nĩ hathara ĩrĩa ndĩrathire nĩ hathara nene mũno. Tũiyĩtwo gũkũ nĩ mĩkora kuma ira, mbara ĩranjĩrĩirie thaa 2 ĩrarĩkaga thaa hakuhĩ thaa 1, matuka maboretwo, ngari igacinwo, tũkoria atĩrĩrĩ, kwĩna thirikari gũkũ? Nĩ ciĩko ngwatanĩro ya onjoria Nairobi makũmithĩtie na njĩra nene makĩenda thirikari gũkinyĩrana na arĩa matabanĩtie wĩkinaĩ wa kũhithũkĩra biacara ciene. Kũrĩ andũ marathũkangia ma supermarket na mabiacara marĩa manene, kwĩna andũ aingĩ aitũ mandĩkĩtwo mawĩra kũndũ kũu na nĩ marategemera kwandĩkwo biacara-inĩ icio nĩgetha mahote gũteithia bamĩrĩ ciao. Na ithuĩ tũkĩruta biacara citũ nini, kwĩ andũ magakoba marũni, kwĩ andũ mahetwo biacara nĩ Sairok. Rĩrĩa agency magũthiĩ maandamano nĩ tũrona kwĩna mĩkora, kwĩna ici na andũ marenda gũthũkangia indo iria andũ mathũkũmĩte kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Kĩrĩa tuonaga tondũ tuonaga mbeca cia o mũthenya o mũthenya, nĩ tũrakora atĩ nginya andũ aitũ nĩ marakorwo makiumĩra mũno makaga nginya kĩndũ mangĩhota gũikia mũhuko kana kĩndũ mangĩrĩa, nĩ tondũ matirahota kũruta mawĩra mao hingo ĩrĩa mabatiĩ kũruta mawĩra mao. Ona mũndũ ũrĩa ũtarĩ na biacara amenye ihinda rĩrĩ e nyũmba gwake agĩrĩirwo gũkorwo nĩ mũrĩhi wa igoti, agĩrĩirwo gũkorwo akĩrangĩrwo. Hathara ĩrĩa yonekete Nairobi ĩhutĩtie kanini na kanene, kaihũa na gaicũkũrũ, na nĩkĩo onjoria na mũgambo ũmwe marendekithia thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma mũingĩ na gwetha kĩhonia. Thirikari nĩ tũkoretwo tũkĩmĩũria ĩtĩkĩre kũrora na ritho rĩa tha ahũri a biacara aitũ arĩa mathire hathara nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩmi anini na matirĩ na ũtũũro wa rũciũ rwao. Kũringana na rũhonge rwa ndari, Nairobi gũthondekagwo gatagatĩ ga ciringi birioni 20 na 40 oro mũthenya, na ũngĩongerera hathara ya wanangi na ũthũkangia wa biacara. Maya nĩmo maũndũ marĩa onjoria kaunti-inĩ ya Nairobi marauga ciigana nĩ ciigana ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mwĩroreri, njetĩkĩria twambe tũikĩrie nĩ twakũrehera ndeto nyingĩ mũno cirĩ na kĩeha kĩingĩ na maithori. Ndũgathiĩ haraihu, studio tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ Ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Ũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove. Rĩu mũtumia akarĩka thaa ici nĩ mũgũrũki mũkũhotana. Ngai. Gĩkĩ gĩothe no thironywe na cai na gĩkĩra Ngai. Tondũ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngwatanĩro ya atungati a arwaru nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ thirikari maga kũheagwo ũgitĩri matirĩheanaga motungata mao thibitarĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maugĩte ũũ thutha wa thibitarĩ wa kaunti mwena wa Gĩtengera gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani kũrĩ mũthenya wa ira thutha wa ũmwe wao gũkua o rĩrĩ akinyio thibitarĩ-inĩ ũcio. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ũũ nĩguo kũrahanaga thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Kitengela, amwe magĩakia nginya mwaki makĩenda gũkũmundia matekũmakio nĩ arwaru arĩa me thĩiniĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte ngwatanĩro ya atungati arwaru makiuga rĩngĩ matikaheana motungata mao kũrĩa kwĩhagĩrĩra mĩrũrũngano angĩkorwo matikaheo ũgitĩri. Hatuko timamu kuendelea kupeana huduma ya afya katika masuala ambayo ya migogoro ambayo inaendelea. Basi hiyo ndio matamshi yetu kwamba iwapo kutakuwepo na mgomo tena ambaye unaumiza watu wetu, hatutatoa huduma za afya katika sehemu zinazoathirika. And you can see that now health workers that we are having here who were attacked yesterday, a good number of them are still traumatized. But even thank God that they were able to take off. Some even had to camouflage as patients. Some had to hide. This same hospital you are attacking, your family members, your mother, your father, brothers, sisters, children, when their lives are in balance, when they are sick, this is the same hospital you will want to take your people. Morĩtie thirikari o ta ũrĩa ĩraheanaga ũgitĩri kũrĩ ahũri biacara na mĩena ĩtiganĩte, onao matigatigagwo thutha kuona ta thibitarĩ ũyũ ti rĩa mbere gĩko kĩu kũhanĩka. It is ironical that the first person who broke windows in this hospital got deep cut wounds and he had to be rushed to the theater to be assisted. As he was bleeding, my members, who are medical laboratory officers, were cross-matching blood for him because he had bled so much and he had to be transfused. As they were doing that, the goons attacked the lab first. There's a broken window there. O maugĩte gũtirĩ mwahu ona ũrĩkũ mararũmĩrĩra kĩũteti o nĩ gũteithia mateithagia arĩa magurara gũtekũmakania nĩ arũrũngani kana maabitha borithi, na magĩka maya mothe makoragwo maigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ mahonokie mĩoyo. Viva health workers, viva! Viva! Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ambunge arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ makũmithĩtie njũragano iria cireyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba hamwe na ũthũkangia wa indo. Ambunge aya marauga thirikari nĩyo ĩracokanĩrĩria ikundi cia nyanake iria irananga biacara na kũrehe wagagu matũũra-inĩ na itanya rĩa gwĩkĩra guoya aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Atongoria aya nĩ morĩtie igoti rĩa kĩmabũrũri rĩthuthurie President William Ruto na kũria mabũrũri matiganĩte mamwĩkĩrĩre mĩhĩnga nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Makĩria ya ambunge 10 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya hamwe na atongoria angĩ nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano na wanangi wa indo mĩrũrũngano-inĩ ya kĩririkano gĩa Sabasaba, makiuga imaramari iria iratabanirie wĩkinaĩ ũyũ irarĩ na ndathimi cia thirikari o kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa bũrũri. Na maratwaragwo kũndũ kũrĩa mataramenyeka, akorwo nĩ andũ arĩa matwarwo kũrĩa Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũramenyaga gĩkundi kĩu gĩatwarwo kũu, arĩa matwarirwo kũrĩa Murang'a matiramenyagwo nĩ andũ a kũu Murang'a, ona arĩa maratwarirwo Murang'a Mwea matiramenyekaga. Tũronire waganu mũbange nĩ thirikari to ta gwitũ Naivasha kwarehirwo mĩkora na bathi ya NYS ĩkerekio handũ hetagwo Karagita, maratindire kũu makĩrimũtha. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari, na tũrauga ũguo tondũ koti thirikari ta rĩu harĩa Kabati supermarket ya county ĩrabunjirwo na thigari gũtirĩ ũndũ marekire, na kwoguo thigari nĩ moĩ nĩ na anake acio mareka ũguo matiũĩkaine. Atongoria aya moigĩte gũtirĩ ũndũ ta nganja ũthũkangia ũrĩa ũronekire makĩria kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrarĩ na guoko gwa thirikari thĩinĩ waguo. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Murkomen arĩ kũrĩa bũrũri, MP wa kũu nĩaugire atĩ nĩ gũkacinwo supermarket kũrĩa Meru, na nderirwo andĩke statement nĩ mũndũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe oririo, na thutha-inĩ tũracoka tũrona Maguna supermarket ĩgĩcinwo kũrĩa Meru, tũkoria atĩrĩrĩ, amenyete nakĩ atĩ nĩ gũgacinwo? Atongoria marauga nĩ makunyĩirwo nĩ maabitha amwe a borithi atĩ marathĩtwo matigaikie ngono imaramari nĩguo thutha ũcio andũ matarĩ na ũcuke maigĩrĩrwo igenyo cia ũthũkangia. Notably, this morning, several innocent Gen Zs who did not perpetrate any destruction are being arraigned in different courts in a bid to suppress their rights under Article 37 of the Constitution. Atongoria aya nĩ makararĩtie namba ya ikuũ iria irarekereirio nĩ thirikari makĩenda namba njithĩranu ya arĩa othe maroragirwo nĩ rithathi cia borithi. Na tũroria thirikari ĩtige gũtũragĩra ciana citũ, tondũ maũndũ marĩa andũ aya maranegena makiugaga nĩ maũndũ marĩa aciari ao matangĩhota kumĩra bara kuga, no bũrũri ũyũ ti atĩ nĩ kĩrĩma kĩreganĩte na maũndũ marĩa mekuo, nĩ bũrũri mũgima, na mageria gũtangeti Mount Kenya atĩ monanie ũndũ ũyũ wĩ Mount Kenya. Gũtirĩ mũkenya ũtarona na gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũtarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ o ĩyo mathing'ĩrĩirie thirikari ĩrĩ na mũcoro wa kũharagania mĩtũrĩre ya aikari a Mount Kenya kĩwonjoria hamwe na itarũ ingĩ iria itaranyita mbaru ũtongoria wa President Ruto. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa Agĩkũyũ atĩ rĩu nĩ makwehereire, rĩu nĩ tũrona kũrĩa mbara yake erekeirie Riggy tondũ nĩ arenda kũmũnyita na nĩ arigĩtwo nĩ ũrĩa kũmũnyita. Ĩno mbara yothe yerekeirio Rigathĩ wa Gachagua. Rais, hutasimamisha wajumbe kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika Kenya. You will not silence us by either arresting or by doing anything that you want to do in this country. We will talk about the issues that are affecting the country day and night, if you like it or don't like it. Gũkĩrĩ ũguo marenda igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC kũrĩa President Ruto akinyĩtio thutha wa ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 rĩmwambĩkĩre ũthuthuria nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ na atacũkirio makinya nĩ mabũrũri matiganĩte. Pia tunasema ni wakati sasa ICC ichukue hatua, kwa sababu vile ambavyo Kenya inaendeshwa sasa hivi tutajikuta kwa shida kubwa kuliko vile inaonekana ilivyo. Thengia wa atongoria aya kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩambĩke ũthuthuria wa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ mathing'ĩrĩirie rũrĩrĩ rũmwe nĩruo rũrambithio nĩ thirikari na itanya nĩ gũkiria ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kuona ona thengia wa kũhagũrwo njata yake ya kĩũteti ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Andũ ana kuma taũni-inĩ cia Ngong'u, Kiserian na Ebulbul, Kajiado ya rũgongo nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa Sabasaba. Harĩ andũ acio erĩ mararathirwo marĩ taũni ya Ngong'u, ũmwe arĩ Ebulbul na ũcio ũngĩ arĩ taũni-inĩ ya Kiserian. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ndeto icio makĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Ngong'o nĩkuo bamĩrĩ cia arĩa ciana ciao iratũngirio mũtino ũyũ megwĩkinyĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ, amwe ao gwĩkĩra ũira na arĩa angĩ makĩrũmĩrĩra riboti cia ikuũ ciao. Yule kijana alipigwa risasi hapo Bulbul, ni kijana wangu mkubwa, anaitwa Paul Mburu. Sasa vile nilisikia hiyo mambo ilinihuzunisha sana, na nikashangaa juu hakuwa kwa maandamano. Hata venye alipigwa hiyo risasi pande ya nyuma, mimi nilijua tu, hata watu wameniambia hata hakuwa kwa, alikuwa anapita pita tu. Niliruka juu ya gate nikashuka chini, nikifika chini tuliona tungali twingine sijui tunaitwa Subaru ama ni gani, wamevaa uniform nyingine, hao si wa huku. Wakakuja wakatuambia mnafanya nini hapa? Wakashika vijana wenye walikuwa hapo hivyo, wakasema sisi mkubwa hatuna shida, sisi ni wenyeji wa hapa. Watu wa soko wasema hawa ni wetu, achana nao, hawa ni wetu. Wakaokotwa wote wakipigwa makofi, wakapelekwa kaambiwa okote mataya. Marĩ na kĩgirĩko matarĩirie ũrĩa marakinyĩirwo nĩ riboti ya ciana ciao, ndeto ĩrĩa nginyagia rĩu marona tarĩ iroto. Na si alipitia hii njia hili sasa apitie njia mzuri badala ya kupitia ile sasa choro. Sasa ndio aliatiriwa risasi pale na mtu alikuwa juu ya ngorofa sniper. Hapo ndio alichukuliwa risasi ya shingo. Ndugu yake naye alikuwa amepanda mahali akamuokota. Arĩa nao mararĩ taũni-inĩ ya Ngong'o matũcoreire mbica ya ũrĩa ira taũni ĩno ĩratindire. Jana tuliona kama movie, tulikuwa huko ndani tukaambiwa nini, tukaambiwa gunzi zinakuja. Ni kweli kuangalia pale PCA kulikuwa na moto ilikuwa. Tukarudi dakika moja masoko ikafungwa. Na saa zile ilifungwa watu hawakuwa wanaweza kutoka. Tukaanza kusikia mabunduki nje na ndani, ndio nikatafuta mtoto wangu nijue vile nitampeleka nyumbani. Kulikuwa kubaya sana. Taũni-inĩ ya Kiserian nakuo mũrũrũngano ũrehĩrĩirie kĩroko ĩndĩ thutha wa maobitha arĩa mararĩ na ngari mũthemba wa Subaru kũhĩtũkĩra ho kũrahorera hanini, thutha ũcio kũrehĩrĩria makĩria. Nĩnjũĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũrahete mwana ũcio mĩaka 24 nĩnjũĩ nĩekũmũrĩhĩria, na nĩnjũĩ Ngai ndiekũhe kĩhoto kĩa mwana wakwa. Mwana wakwa ndararĩ na ũru na mũndũ, mwana wakwa na ndangĩragũcokeirie, na nĩ mwana ũrarĩ mũgĩ ũrerutagĩra wĩra na moko make. Itũũra-inĩ rĩa Kamũrang'a tũracera mũciĩ-inĩ kwa Jennifer Wangui ũrĩa mwanake wake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ararathirwo thaa 3:30 cia ũtukũ na gũkua, kũrĩa orĩtie kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyĩrwo. No agoka ni andũ mwana ũcio wakwa rĩu niĩ no nguire kaba mangĩranjũragire hata tafadhali wangeniua mimi nimewalea na huyu amebaki, watamlea huyu msichana amebaki, watamlea, nitawaambia wakae naye wamlee. Mimi sasa nimemaliza. Sasa mtoto wa miaka 17 wamemuuliza nini? Sio mrorogano alikuwa. Ana aya nĩo Paul Mburu wa mĩaka 24, Moses Tobiko wa mĩaka 19, Joseph Kagiri wa mĩaka 24 na Jeremia Oscar wa mĩaka 24 nĩ gatagatĩ-inĩ ka ayuthi arĩa makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Mothe 9 wa 10 bamĩrĩ ici igĩtigwo igĩcaria kĩhoto kĩao na rĩu magĩthingata maabitha borithi oro ũndũ ũmwe na thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Ngetika Wacuka wa Kĩarie. Thengio mũno Wacuka wa Kĩarie, riboti yaku ĩtũhe ihũmũka rĩa kerĩ rĩa mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness checkup. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Niĩ rĩu nĩ nogete nĩ gũikarania nawe rira ndirakũhitha nĩ nginyĩte mũico na koguo no nginya ithuerĩ tũtigane ithuĩ rĩu tũgakua tũtarĩ hamwe. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ateng'eri a Kenya Beatrice Chebet na Faith Kipyegon nĩ macokereirie gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Classic Diamond League mwena wa Eugene na kũgĩa na irio cia hamwe na minista wa mathako Salim Mvurya. Kũringana na Mvurya ũrĩa ũgathĩrĩria ateng'eri aya na njĩra nene, augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathako matiganĩte gũtigĩrĩra mũgambo wa Kenya no ũraiguĩka nja wa bũrũri. Mahenya maya ma Diamond marĩa mahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia, Beatrice Chebet ahotire ihenya rĩa mita 5,000 akĩandĩkithia rekondi njerũ ya ndagĩka 13 na sekondi 56 gũkũ Faith Kipyegon akĩhũthĩra ihinda rĩega rĩa ndagĩka 3 na sekondi 48 kũhota ihenya rĩa mita 1,500. Erĩ aya nĩ matugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5 o mũndũ. To reaffirm the government of Kenya's commitment to supporting your continued success. We are working tirelessly to ensure that you receive adequate financial support to facilitate trading and international competition, access to world-class facilities and equipment, as well as structured psychological and wellness support. We were not expecting that when we get back home, we will have celebration like this. This is just a surprise for us. I want to appreciate every athlete wenye tulienda wote, every competitor wenye tulikimbia wote. Without them, hatunge perform venye tumeperform. So we really appreciate each and every one of you. In one night, Kenya broke 2 world records, something that has never happened before. And we are very, very proud of these athletes of ours. Mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Kenya Cup mũbira wa volleyball nĩ citanyĩtwo kũingĩra ikereka rĩa semi-final mũthia wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kĩmera kĩa mbĩtĩka ici mwaka wa 2025 gĩtanyĩtwo gũtirihwo rĩrĩ timu ya Kenya Prisons magateng'erania na timu ya KCB. Nao Players magacemania PCEA. KDF magakorwo na KPA, nao KPC marĩ na gĩathĩ na DCI. Mbĩtĩka ici ikĩambĩrĩria gũthakwo kĩroko gĩa thaa 2. Thengio muno nĩ gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie rĩngĩ hĩndĩ ya Inoro thaa 3 thutha wa ithaa 1:17. Tũgũkorwo na mũgeni Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji, mwaria na njĩra ya moko etagwo Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene, nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩcagwo Bondo. Gĩrai taitũ cianyu ofici. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Murega. Njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku Taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndukunye gũtũ guo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Hũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove tondũ no gũkorwo nĩ gagũthekania no nĩ defamation. Tũtingĩaga light moment no nĩ wega mũndũ arore bau nĩbo mũndũ eragwo mbere ya ũpostĩte kĩndũ ĩ rora mũico kũngĩkorwo atĩa effect yake nĩ ndũĩ. Ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Anupama tarekia muthuri wakwa guoko. Niĩ ndakwĩra ũmũrekie guoko. Tũthiĩ ũmenye maũndũ maya mothe nĩ gatagatĩ gakwa nawe. Andũ anja matiagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra. Ta nĩ tũinũke tũkarĩrĩrie maũndũ maya kũu. Ũka. Mami, mũgucie kahora. No njĩke mũthuri wakwa maũndũ marĩa ndĩrenda. Mũtige, no hĩnjio nĩ maku. No ũmenye, niĩ rĩu ndĩmũkuaga ta baba witũ. Na angĩkorwo nĩ ũndũ ũramũturithia, ndirakũhitha ngũtũra nyingĩrĩire. Ũka, tũthiĩ. Mami, iria guka. Niĩ no ndĩmũgirie ta mwarĩ. No ndingĩingĩrĩra mũthuri na mũtumia. Aca, niĩ ndĩndarega, ndirenda gũthiĩ. Ndauga gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ona mweka atĩa ndigũthiĩ, nĩndarega. Toshu. Baba. Maũndũ nĩ mega. Ndiroerwo thimũ. Baba maũndũ mothe nĩ mega. Mwaka mwerũ mwega. Nawe wĩna ma nĩ kwega. Ĩ baba ndĩna ma nĩ kwega. Ikara thĩ thiĩ ngagũthondekere cai. No ningĩ karĩ kĩ gũtarĩ andũ mathiĩte kũ? Hingũrai mũrango ũyũ. Rĩu harĩ we nĩ mũrango, no ningĩ harĩ niĩ nĩ ta rũthingo. Na ũmenye nĩwe ũtũmĩte gũikare ũguo. Ĩ nĩwe ũrehete thĩna ũyũ. We nĩ ũrahota kuona maũndũ marĩa njĩkĩte, no ndũngĩũria gĩtũmi nĩkĩ. Niĩ ndirarega atĩ nĩhĩtĩtie, no nawe nĩ ũnjĩkĩte maũndũ matarĩ mega. Ũmenye rĩu we, Mwandiganirie hamwe na ciana mũkĩmenyaga kwĩna igongona na mũtinenda kũmakĩra nginya mũirĩtu ũrĩa njiarĩte arandiganĩria. Ndĩrarĩ mũrakaru na nĩkĩo ndĩrekire mahĩtia ta macio. Rĩu ti kuga atĩ nĩ ndĩrabangĩte gũkorwo ngĩka maũndũ macio mothe. Rĩu njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Njagĩrĩirwo nĩ kwaria kana gũkua? Hingũra mũrango mũthee, rĩu hingũrĩrai mũrango, niĩ rĩu ndĩrenda tũinũke. Niĩ rĩu nĩnogete nĩgũikarania nawe Rira. Ndirakũhitha nĩnginyĩte mũico na koguo no nginya ithuerĩ tũtigane. Ithuĩ rĩu tũgakua tũtarĩ hamwe. Baba, niĩ rĩu nĩ ndĩragũthaitha, reke tũinũke. Ũka tũthiĩ gwitũ wa niĩ, please. Ũka tũthiĩ, please. Anupama, niĩ ndakwĩra ndirauma gũkũ gwaku nginya rĩrĩa ndĩrĩaria na mũthuri wakwa. Hingũra mũrango ũyũ. Wanyina wethiĩ na kũu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe. Anupama please, hingũra mũrango ũmenye mami nĩ egwĩtihia. Niĩ no nginya njarie nake na thiĩ nake. Ũcio rĩu nĩ wakwa na niĩ rĩu nĩ ndĩramenya wega atĩ nĩwe watũma hinge mũrango. Ndakwĩra nĩ ũkũhingũra, ndakwĩra ũtigĩrĩre nĩ wahingũra mũrango ũyũ we, tondũ okorwo ndũkũhingũra ndirakũhitha niĩ. Ngiuma haha no gũgũtigĩra kĩrumi. We rĩu ũngĩruma Anupama, gũtigĩrĩra mwĩrĩ wakwa ndũkawona. Baba, we nĩkĩ ũrenda? Ũka. Thabarĩ ĩrahanaga atĩa? Ĩrarĩ njega. Rĩu nginya thaa ici matirĩ marauma hekarũ-inĩ. Nĩ ndĩramenya marĩ njĩra ũmũthĩ kuma na andũ aingĩ. Ningĩ rĩrĩ nĩ ithaa rĩa njamu. Atĩ kwĩna njamu? Niĩ ngĩũka itanakĩona njamu. No barabara ya hekarũ ndĩngĩaga njamu. Amba ũnyue cai, nĩ ũkũhora. Rĩu Tocu harĩ na ũndũ arahitha. Njĩra, ndũnjĩre harĩa ũndũ ũrakira ũguo ũkaigua ndũnanjĩra. Kwĩna inegene rĩngĩ ũtigarĩtie na nĩ ũraigua atĩ nĩ ũrabatara kũnjĩra. Njĩra. Niĩ ndirarega, nĩ ndĩrakwarĩirie na njĩra njũru ya inegene, no rĩu ndĩna kĩhoto. Niĩ twahikanirie nawe mbere ya mwaki ũhana ta ũira atĩ hĩndĩ ya thĩna na gĩkeno we gũtirĩ hĩndĩ ũkandiga. Koguo kũngĩtuĩka ũkũrũgama na mũndũ ũngĩ handũ hakwa no nginya ngahiũkĩrwo. We rĩu nĩ ũhĩtĩtie Rira. Ĩ ti mahĩtia ũngĩgĩthondekete? We ũngĩranegenirie ona kana ũngũthũkĩre, no rĩu ndũnarũgama na niĩ. Niĩ ndahanire ta ndakweherera tondũ gĩtĩo gĩakwa nĩ kĩeheririo na we nĩwe wakĩeheririe. We ũreciria Rira ndirĩ ndona kwĩrutĩra gwaku, ndionaga nĩ wĩrutanagĩria. Ũreciria ndionaga maũndũ marĩa mothe wanagerera. Warĩ na nguo igĩrĩ no ningĩ no ciakoragwo cirĩ theru, cikahũrwo na ikahũrwo nginya bathi. Niĩ ndiakoragwo na mbeca no ndaikaraga ta gĩtonga, na nĩwe warĩ gĩtũmi. Waheaga tũmatunda na ũkandugĩra tũirio twa kũnyongerera hinya. Warĩ gĩtũmi onakorwo tũtiarĩ atongu, nĩ twarĩ na thayũ, na nĩwe warĩ gĩtũmi. Mũriũ wakwa nginya thaa ici no ahete gĩtĩo na nĩ tondũ waku. Maũndũ maya mothe ndĩrakwĩra Rira ũmenye nĩ mama, no ningĩ rĩu ũmenye atĩ niĩ nĩ nginyĩte handũ na ngekora ndĩ thĩ biũ na nĩ tondũ waku. Rĩu mũrũ wa nyũkwa thaa ici ona ndarenda kuona ũthiũ waku na thĩna wothe nĩwe. Ona ciana gũkorwo kwĩna igongona na igegũtigania, rĩu ũmenye thĩna nĩwe. Ũmenye ciĩko njega nĩ ta rĩtwa rĩandĩke mũthanga-inĩ, na kũngĩgĩa na rũhuho rĩtwa rĩu no gũtharũka. Rĩu ndĩrenda ũmenye atĩ nĩ ũthũkĩtie maũndũ, maũndũ mothe. Rira nĩ ũkoragwo na ngoro njega, njega mũno, no ciugo ciaku nĩ ũramenya ona mũndũ angĩtema handũ thutha wa ihinda ũkoraga nĩ hahona. No mũndũ angĩaria ciugo cia ruo itiumaga ngoro-inĩ. Ciugo ciaku ũmenye cindũrĩtie na ruo rũingĩ nginya ndagĩka ĩno. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi, na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 20 tu kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ, tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Niĩ ndĩrenda ũrie mũndũ o wothe bamĩrĩ-inĩ, ruo rwa ciugo ciaku rũtirĩ hĩndĩ rũngĩthira. Ngai nĩatũrathimĩte na kĩheo gĩa kwaria rira, no agatũtigĩra matua ma kũmenya twagĩrĩire kwaria na njĩra ĩrĩkũ, wega kana ũũru. Nĩ ũmenye ciugo ciaku rira nĩ iturithĩtie ngoro yakwa nginya ngaga bata wa gũtũũra. Nĩ njũĩ mũtumia na mũthuri nĩ makoragwo marĩ na kĩhoto gĩa gũkinya handũ na makarũa, no ti kũimana gĩtĩo. Reke ngwĩre rira, ndatũrĩte hoete Ngai, ona ingĩgakinya nĩ gũkua ngakorwo no ndĩraheo gĩtĩo. No ningĩ we ndũrekete gũikare ũguo. Ta rora, gĩtĩo gĩakwa gĩothe no ninĩte. Ũmenye gũkorwo na handũ tũraikara na Ngai gũtũhe mĩaka ta ĩno. Ici nĩ irathimo nene rira, na ti andũ aingĩ mahotaga kũgĩa, no ithuĩ twĩ nacio na twagĩrĩire nĩ gũkena ũrĩa twakenaga. Ririkana twatũraga na gĩkeno, no marakara maku na ciugo ciaku cia ruo cithũkanĩtie maũndũ. Niĩ rĩu ndĩ na ihoya rĩmwe kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩ ĩno. Angĩkorwo Ngai nĩekũrathimĩte na handũ ũngĩhota gũikara, na ningĩ agacoka agakũrathima na bamĩrĩ, hĩndĩ ciothe mũndũ agĩrĩire gũikara e mũkenu, tondũ kĩu nĩ kĩrathimo. Hatirĩ bata wa inegene, hatirĩ bata wa haro. Reke mũirĩtu wakwa aikare na gĩkeno. Ithuĩ nĩ tũikarĩte na gĩkeno gitũ, na nĩ ihinda rĩa gũikara thĩ na twĩrorere ciana citũ igĩkena. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrorera mĩthako yao. Wĩrorere na ũkene, ona ũgathaka na tũcũcũ twaku, no ti gũtinda ũkĩnegena. Ndirareke ngwĩre ciugo cina ruo cithũkanagia maũndũ mothe. Ĩĩ, maũndũ mothe. Niĩ ndigũcoka gũkũ, no ũmenye we no nginya ũke mũciĩ. Aca aca, niĩ ndiracoka mũciĩ. Ĩĩ niĩ kũu ndigũka. Anupama atangĩrarĩ kuo ira, nĩ ingĩrakuire. Baba. Niĩ ndigũthiĩ kũndũ, ngũikara gũkũ. Ĩĩ ndirathiĩ. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mbere ya Ngai, reke tũthiĩ tu. Baba ĩtĩkĩra ndũinũke. Inyuĩ nĩ rĩu ndamũthaitha mũgerie kũhorera. We rĩu ndũkaingĩrĩre. Ndũkarie ũũru wa mũirĩtu wakwa. Ta igua. Niĩ gũtirĩ hinya ndigĩtwo naguo wa kũrũa. Thikũ iria ndigĩtie nĩ nini rira. Ningĩ nĩ iria ndũrĩte, iria ndigaru itigarĩte. Ndikwenda kũigua inegene rĩaku rira. Ndĩrenda kũhuhia ndĩna thayũ rira. Ĩni, ndĩrageria gwĩtua atĩ ndĩ mũkenu. Ũrũgamĩte naniĩ he mĩaka 50. Na tũgakorwo tũrĩ na gĩkeno. Na nĩ tondũ wa ũguo, thengiũ, thengiũ. Kũrĩa ndanahĩtia, nĩ ndauga nĩ sorry. No ningĩ rĩu, nĩ ndakinya mũico, na ngetĩkĩra atĩ nĩ hĩtĩtie. No we ndũrĩ na mahĩtia. Rĩu thiĩ. Ndiacoka tũkũmwĩra atĩa baba? Inyuĩ mwathiĩ mũtikamwĩre ũndũ. Niĩ ndigũcoka gũkũ. Ndagũthaitha thiĩ rira. We thiĩ, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie. Wenda kũhutia magũrũ nĩ ngwĩka ũguo. We thiĩ. Ndũrĩ wareka njikare na thayũ. Rĩu ndakũhoya ũndũ ũmwe. Reke ngue na thayũ. We thiĩ rira. Vini acoka. Rĩu tũkũmwĩra atĩa Anupama? No mũmwĩre baba he handũ athire. Samal, we thiĩ mũciĩ ũgerie kwaria na Mr. Shah. Nawe Anuj. Niĩ rĩu ndĩ haha ndũkaigue wĩna wagagu. No Haya. ũthiĩ. Mami. Kũrĩ ũndũ ũhanĩkĩte itarĩ gũkũ Toshu. Niĩ ndĩrauga ũndũ wĩgiĩ Anupama na Anuj. Aca baba, gũtirĩ ũndũ. Baba nĩ aranyuire ndawa cia hwaĩ na cia rũcinĩ. Niĩ rĩu itanathiĩ nĩ ndĩracitarĩte. Na rĩu agĩte kũnyua nĩkĩ? Gũtirĩ wa kũmũririkania. Haiya, rĩu ndawa ciuma haha. Baba tũciethete kũndũ guothe. Tondũ tũtinahota gũciona, ithuĩ twambire kũruta iria ingĩ ciĩ thiro na twamba kũhe guka. Ndũkamake baba, guka gũtirĩ ndawa atameretie. Toshu. Baba ndathiĩ gwĩteithia. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kambuni Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Uthukitie maundu mothe. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Rĩu gĩkuũ gĩake kĩinainĩtie bamĩrĩ yothe. Mũriũ wakwa uga atĩa? Atĩ ona angĩgakinya handũ akue, ithuĩ rĩu tũtikanarĩre. Karani. Koguo no nginya tũikare na gĩkeno. Tũtigũita maithori nĩ ũndũ wake. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre, Skuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hamwe kwa ihinda iraihu na niĩ rĩu ndĩ mũkinyu mũico rira. Rĩu tũtigũthiĩ na mbere gũikara tũrĩ hamwe. Ndĩrenda ũmenye mũndũ agakua arĩ o wika. Mami, onakorwo nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, andũ mahikanĩtie mena kĩhoto gĩa gũkorwo makĩrũa rĩmwe, no ningĩ ti kũrumana. We rĩu nĩũninĩte gĩtĩo gĩakwa biũ. Niĩ nĩ ndagũthaitha ume gũkũ rira. Ona wenda kũhutie magũrũ nĩguo rĩu nĩkĩ baba? We rĩu ndũrĩ wareka njikare na thayũ. Ndũkĩreke ngue na thayũ. Rĩu niĩ ndĩrekire atĩa? Ũũi, niĩ ndĩrekire atĩa? Mami! We nĩkĩ ũreka? Ĩko nĩ wagũa. Niĩ rĩu njĩkĩte ũguo nĩkĩ? Ndĩgũithĩtie ũguo nĩkĩ? Ũka. Mami, rĩngĩ ndĩna mawoni makwa. Nawe rĩngĩ mawoni maku no makorwo na ũtiganu. Ndaria ma. Maũndũ marĩa ũrekire baba ira ona marorwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ moru. We rĩu mami nĩ ũrekire mahĩtia, mahĩtia manene mũno. Nĩ sori nĩ tondũ no njiguĩke ta ndĩraria ũru, no ũguo weyonera baba ahana, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte ahane ũguo nĩwe. Nĩkĩ arĩ na ũritũ ũcio? Baba nĩ mũndũ ũkoragwo na ngoro njega, no nĩ ũndũ wa gũikara na mũndũ mũrũrũ akambĩrĩria kũrũra. We rĩu nĩ ũramũrumire, no ũrekire ũguo mbere ya andũ othe, andũ othe, andũ othe mami. Na maũndũ marĩa ũramwĩrire methoni ona mũndũ ndangĩenda gwĩciria. We rĩu taririkana nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩranagwo thĩ ĩno ũtanamwĩrania mbere ya andũ? Sorry, no ningĩ mami we nĩ ũrahĩtirie. Ĩ rĩu ũrahĩtirie biũ. Toshu, ndĩrakũria rita rĩa mũico gũkũ kũrathiĩ atĩa? Ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa ma. Ndũgathake na gũkirĩrĩria gwakwa. Ndamũrora nĩ ndĩramenya kũrĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Rĩu ta njĩrai kũrathiĩ atĩa? No ũmenye ona rĩu no ũthondeke maũndũ. Rĩu ũhoro wa kũrakara na kũgũthũka ti ũndũ baba akoragwo amenyerete. No ũmenye ona mũkebe no ũrute thauti ũngĩtuĩka nĩ ũkũgũthithio handũ. Ona baba no mũndũ. Na rĩu thaa ici nĩ aturĩtwo mũno mami. We rĩu nĩ ũramenya nĩkĩ arĩ na ruo ũguo? Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũmwĩrĩte maũndũ macio mothe ma ruo nĩ mũndũ akoragwo endete mũno. Nĩwe wĩkĩte ũguo. Nĩ ũĩ ona wĩkĩte ũguo baba no akwendete na agũtũra ũguo. Ũmenye ithuĩ no hĩndĩ tũrokire ithuothe na tũrakorire mwendanĩte. Mwoire mĩhĩtwa ya gũtũra mwendanĩte nginya tene mbere ya andũ othe mĩaka 50 mĩhĩtũku. Mwendo ũcio ũngĩgĩthira atĩa? Introducing Wigo, your trusted ride, the ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwega leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahil, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna ndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka, na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage. Anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno, nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Thikũ ici harĩa hothe waikara kawe matatũ-inĩ kawe handũ ofici-inĩ ũkĩruta wĩra hatirĩ hĩndĩ ũtonaga mũndũ anyitĩte thimũ akĩrora, na hingo ciothe andũ makoragwo thĩinĩ wa kĩndũ tũreta platforms tũreta social media, na nĩ kamũtugo rĩu twĩrutĩte biũ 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 atĩ maũndũ mothe nginya ũhoro nginya news andũ aingĩ rĩu ona matietagĩrĩra news ithaa ĩmwe irĩthomwo taariba aca ingĩgathomwo thaa ĩmwe tũmenyire tene na twa react na twa comment. Wona kaundu riu ningi kararĩrĩrio thikũ icio ona gũtikona kaundu karahithĩrĩrwo ta rĩu nĩ twĩrĩga kuona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩga gũkona mĩgomo ya Gen Z hĩndĩ ĩrĩa marĩ street-inĩ ũgakora nginya personal information nĩ ĩratuĩka exposed kũrĩ ng'enda ici. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mĩhaka ĩha thĩinĩ wa mũhũthĩrĩre wa social media nĩ ha ũtagĩrĩirwo nĩ gũkinya, na we ũrahũthĩra social media rĩ na we ũra twarithĩrĩria tũndũ tũu twĩ thĩinĩ wa social media ta rĩu ũkona kabica ũgapostio nawe ĩ hihi nĩ wĩyũragia kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ũguo ikĩro cikinyĩte ha. Ĩyo nĩyo teretito ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Linda Nyawera nĩ wakiri, na tũrĩ na John Wagatua nĩ MC magongona-inĩ na nĩ mũtaarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwamba kũria kĩũria kĩhũthũ mũno Wagatua na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Nyambĩrĩrie na Wagatua, social media ĩno tũrauga nĩ irĩkũ? Social media ndũngiuga nĩ kĩndũ kĩmwe Tondũ nĩ indo nyingĩ mũno, na nĩkĩo ciretwo social media, tondũ nĩ indo nyingĩ. Rĩu no ũkiugire tũkĩgwete, for example, no rĩu rĩ, nĩ gũtarĩu kũrĩ gaka karehetwo ga gokĩte latest ga video, karĩa karatũma ũigue mũndũ matatũ-inĩ aikarĩte thĩ aratheke wika tondũ ena earphones, ona nĩ ariganĩirwo kũrĩ andũ angĩ. Getagwo TikTok, kũrĩ na Facebook, kũrĩ Twitter, kũrĩ LinkedIn, kũrĩ ingĩ nginya rĩu ingĩ tũta ona angĩ matoĩ. Na o social media nĩ ĩrĩ bata wayo, tondũ that is the other thing ngwĩciria tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, tondũ ti ciothe cia kĩndũ kĩmwe. Yes. Na harĩ mwe ũtanagweta ĩretwo Telegram. Tondũ Telegram nginya mwene ona actually kũrĩa akoragwo bũrũri atangĩrutwo atwarwo bũrũri agathitangwo. Ta rĩu okorwo nĩ ta America, nga nĩ mamwethaga mamũthitange, tondũ amĩkĩrĩte ũndũ ĩtarĩ na watho. He ũndũ amĩkĩrĩte ĩtarĩ na watho, koguo Telegram gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkĩra. Thengio mũno, wakiri. Nĩ harĩ maũndũ nĩ ama no ũroraga boundaries cia mũhũthĩrĩre wa social media, the do's and don'ts rĩ, no twĩkagĩrĩra mĩhaka ĩyo kĩwatho? First of all, o thirikari kana o bũrũri ũkoragwo na laws cigavanaga mĩhũthĩre ya social media na kĩrĩa kĩothe ũreka social media-inĩ. Ta rĩu bũrũri ũyũ witũ wa Kenya he watho wĩtagwo Cyber Misuse, Computer Misuse and Cyber Crimes Act, nĩ ya 2018, na watho ũcio nĩ ũkaga ũkaregulate nĩ ndũ ũrekĩra online, nĩ ndũ ũreka online, that online space. Gũgacoka gũkoragwo ona internal, nĩgetha maũndũ, nĩgetha platform ici ciothe ciĩtĩkĩrio kũhũthĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, kũ watho onao no nginya marore. Thengio mũno. Nĩ twaigua social media nĩ governed na watho. Nĩ mũroĩ ũguo kana nĩ hĩndĩ mwaiguĩra haha, kana inyuĩ mĩhũthĩrĩre ya social media thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, andũ marahũthĩra social media marĩ na ũmenyo ũyũ kana matarĩ? Nĩ tũigua wauga wega. O bũrũri nĩ ũrĩ mawatho maguo marĩa ũrĩa ũgavanaga social media, kũlimit andũ gwĩka maũndũ mamwe. Ta rĩu ithuĩ gĩcagi gitũ tuonaga ciana nini ciĩna mĩtambo ya social media, na mwana ũcio ahetwo aheirwo thimũ e mũnini nĩ mũciari wake. Tuge mwana ta ũcio eke kĩndũ kĩũru na thimũ ĩyo kana social media, post kĩndũ kĩũru without kũmenya ũrĩa areka, nĩ atĩa angĩkwo mũndũ ta ũcio without atakũmenya ũrĩa areka? Thank you. Wakiri nĩ egũtũcokeria kĩũria kĩngĩ kana mũndũ ũngĩ. Aha, nege. Harĩ njĩtagwo Susan kuma kũrĩa Nyeri Tetũ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, twerwo nĩ kũrĩ watho wa gũkorwo, yani mũndũ arĩ thĩinĩ wa media gwĩka atĩ maũndũ, no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo rĩu rĩngĩ ta andũ aya anini rĩ, ũgakora mũndũ ũcio ena thimũ ara communicate na mũndũ mũkũrũ rĩngĩ, tuge ina friendship, ũgakora nĩ maraposti na nĩ maratũmanĩra kinya mbica icio. We ta mũciari no ũrie no ũhote kũgirĩrĩria mwana ũcio atige gũ-communicate na andũ aya akũrũ? Yani kũrĩ ũndũ thirikari ĩngĩgirĩrĩria atĩ mũndũ akorwo ndakinyĩtie mĩaka ya gũkorwo arĩ mũndũ mũgima atige gũ-communicataga na andũ agima, matige communicataga na ciana maũndũ ma ũrathoni? Thengio mũno. Kĩũria kĩngĩ? Yes. He marĩtwa nĩ Njirũ Njerũ kuma Embu. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria ũhoro wa mawatho, na ngwĩciria majority matiũĩ ũhoro wa mawatho mau. Assumption ĩkoragwo nĩ atĩ nĩ freedom of expression. Wa mũndũ eciragia na right ya gũtũmĩra social media ũrĩa agĩrĩire. Thengio mũno. Atĩrĩrĩ Njeri, ciũria icio cierĩ niĩ ndaigua ta ciahutania. Icio kĩu kĩũrio nĩ the first person na mũndũ ũcio wa kerĩ nĩ ciahutania, na ciahutania na njĩra ĩno, tondũ ciokĩra ũhoro-inĩ wa mũciari na mĩaka ya mũndũ ũyũ wĩna thimũ. Ngwamba kuga ũndũ ũmwe, thimũ yaku okorwo ndũĩ, ona TV gwaku nyũmba nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo parental control ĩrĩa ũcetaga mĩaka, na nĩkĩo ona nginya gĩbindi gĩkĩandĩkwo harĩa PG, parental guidance, ĩkandĩka rĩngĩ 13. Ũguo nĩguo gĩbindi gĩkĩ gĩtiagĩrĩirwo kuonwo nĩ mũndũ wĩ thĩ wa mĩaka 13. Koguo no ũceti ona thimũ yaku ũmĩkĩre parental guidance na wĩkĩre password ĩrĩa mwana waku atoĩ atĩ ndangĩkĩra hau, no kũrĩ ũgĩ gũkĩra ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, wanengera mwana wa mĩaka 5, mĩaka 7, mĩaka 8, mĩaka 10 thimũ karĩ priority ya mwana ũyũ nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre? Tondũ at the end of the day, ningĩ Nĩ ũgũkora rĩrĩ ena cousins, yes, waku nĩ ũkĩrorete ĩ, no rĩngĩ ena cousins na mena thimũ. So maadili mema, the values iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mwana ũyũ waku nĩcio cigũtũma amenye atĩrĩrĩ, he mũndũ itangĩaria nake kaũndũ gakonainie na mũndũ mũgima ndingĩaria nake. Na nĩkĩo ũigua makĩina karwĩmbo karĩa ona gaka nĩ kaprayaga thĩinĩ wa social media, these are my private parts, private parts, private parts. Ona kaũndũ kau nĩ karaprai tondũ harĩ kĩũria rĩũrio, tondũ nĩkĩ maradiscuss na mũndũ ũyũ mũkũrũ, nĩkĩ maradiscuss social media-inĩ, nĩkĩ marerana na mũthuri ũyũ, tondũ no menya nĩ kũrĩ nginya nyamũ ingĩ mwĩtaga tinda tũtinda cigwete ciothe, tondũ ona nginya ũhoro wa kũndĩti thikũ ici nĩ ũkĩte ũgatuo nĩ app atĩ nĩ ũretha kĩmũndũ na mũgacemania nginya date ya real, no agĩethire through social media kũrĩa ndona mekĩte nginya ũhiki no macemanie social media-inĩ. Koguo rĩ, it is where ũrute mwana waku values, tondũ at the end of the day no nĩ wekĩra thimũ yake parent control, no rĩngĩ ena cousin kana ena neighbor wĩna yake. Thengio muno Wagatu, reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tumenye atiriri ni watho uriku uyu mundu arauna hindi iria urasambaza. Ta riu hari andu meriga kunyitwo ni undu wa gusambaza mbica itari njega ya president na bururi ukinegena muno, no riu ni tukwenda kuigua ki watho hari watho waunitwo thutha wa kahinda gatari kuraihu. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sasa hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Muriega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Ũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove. Rĩu mũtumia akarĩnga thaa ici nĩ mũgũrũki mũkũhotana. Ngai. Gĩkĩ gĩothe no ũtironyue na cai no gĩkĩronyue. Ngai. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Thĩinĩ wa page citũ cia Facebook harĩ Reke Twaranĩrie, harĩ Njeri wa Kamau, harĩ Inoro TV na harĩ Citizen TV. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa page icio ciothe ũkandĩka kĩũria gĩaku nĩ tũgũgũcokeria, ũkandĩka woni waku nĩ ũgũtũkinyĩra. Na page itũ ya Reke Twaranĩrie nĩ ĩkoragwo na namba ya WhatsApp, ona hau nĩ tũkwaranĩria. Na yakwa mwene nĩ Njeri wa Kamau. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Wakiri, njũria atĩrĩrĩ, ndonire andũ manyitwo nĩ gũcambaza kabica na we ũrakarutĩte ha mũndũ agagũtagi nawe ũgaposti mũkanyitanĩrio nake na harĩ watho andũ manegenete na ona niĩ ngĩenda kũmenya menya tondũ mũndũ nĩ atũmagĩrwo ũgaposti nĩ mũhaka wa gũposti kĩndũ ũtagĩtwo nĩ mũndũ tũbica nĩ ta mbica irĩkũ nĩ ha mũndũ unagĩra watho. Aya, kwarĩ na cira warĩ 2018 wĩtagwo cited Republic versus Cyprian Nyakundi and another, nĩ cira 2018. Now jaji ake decide cira ũcio rĩ, nĩ arorire akiuga atĩrĩrĩ, andũ ma public servants, especially politicians, andũ aya MPs, governors, president, cabinet secretaries, aya nĩ andũ mararutĩra wĩra andũ ma mũingĩ. Toguo the moment mũndũ eiga in that position nĩ gwĩtagwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo constructive criticism, ũgakora akorwo you know opposition inĩ ĩyo you are accountable to the citizenry. After all, ithuothe rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ene binya, nĩ ithuĩ tũbe atĩ andũ aya maikarĩre itĩ icio maikarĩire, toguo right ya kũmoria nĩkĩ ũreka ũũ, nĩkĩ ũreka ũũ, nĩkĩ ũratũma mawatho mabetũke mabana ũũ. Na nĩkĩo kwarĩ na nginya gacagaca bingo ĩyo ya finance bill, tondũ mũrakĩaria na mũgambo ũrĩkũ, ithuĩ tũrauga ũũ, we ũrauga ũũ, na nĩ ũramenya rĩu ũmbunge ũ representative, toguo nĩ wagĩrĩirwo ũbau nĩ wahingũra maica maku mothe andũ marĩrĩrie makwĩrage we aca gũtiagĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Na nawe o mũndũ wa ũrarutĩra wĩra andũ ma mũingĩ no nginya wĩikarage ũkĩthikagĩrĩria andũ maku nĩgetha nawe ũgakĩoya, onawe no nginya ũkorwo ũkĩmenya you are opening yourself for criticism. Nĩke we no nginya tũkũragia ciũria, waga gwĩka ũrĩa kũringana na ũrĩa andũ metereire wĩke, no nginya ũkorwo already kwĩyũria ciũria iria andũ maku marakũria. Tũthiĩ ũhoro wa memes. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Nĩ harĩ bũrũri ũngĩ ũtũkinyĩire? We are leading in the world. Na ndĩrakwĩra memes icio magagũthekagia no nĩ koru. Ta rĩu ũguo ũkona ũgakora nĩ mũndũ nĩ mũmbunge kana nĩ mũtongoria wa bũrũri athondeketwo ka meme na gagatũthekia mũno na tũgacambazanĩra. Hau nĩ harĩ na ũgwati? Rĩu rĩ, the good thing tũrarĩria ũhoro wa social media, no nginya gũkorwo na kĩndũ kĩrathekia mũndũ abana barĩa, they are always light moments. Tũtingĩaga light moments, no nĩ wega mũndũ arore before you post, think about the consequence. Nĩ bau nĩbo mũndũ eragwo mbere ya ũpostĩte kĩndũ ĩ, rora mũico kũngĩkorwo atĩa, effect yake nĩ ndũĩ, nĩgetha ningĩ ndũgagĩtũme kĩndũ gĩcoke gĩkũgarũke. Ĩni koguo meciria-inĩ maku ũrarora kana kaũndũ kau nĩ kama kana nĩ ka maheni mũno, ndũgacambaze ka maheni mũno, no angĩkorwo nĩ gabani we post. Rĩu ĩyo ningĩ nĩ wathiĩ na ũndũ ũngĩ tondũ he kaũndũ ekugĩte positive, cira ũcio watuirwo na kĩndũ gĩgwĩtwo positive criticism, tondũ we waigĩrĩrwo harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa no mwaka ũngĩkorwo nĩ waigĩrĩrwo ratiri-inĩ na nĩ tũrĩikaraga tũgĩgũthimaga, no hũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove, tondũ no gũkorwo nĩ gagũthekania no nĩ defamation, nĩ karatũthekia biũ tũkang'aũka na itĩ, no at the end of the day rĩ nĩ defamation. So ũrona rĩu hau nĩ wohwo, yes nĩ twakena, no nĩ weka atĩa, nĩ wanyitwo nĩ wa watho wa defamation. Na defamation nĩ kwandĩka maũndũ matarĩ mama. Libel nĩ kũgweta maũndũ matarĩ mama. Gacukuru nĩ ndathiĩte hanini njuke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Yes. Njĩtagwo Mark Kimani wa Njeri kuma Nyĩrĩ Na ndĩrenda kũria nĩ laws irĩkũ kana dangers cia kũhũthĩra kĩndũ ta AI gũthondeka memes icio tũrauga. Watho nĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa AI? O ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩguo ndũngĩ create watho ũtena experience. Tũthiaga, the law is progressive. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩguo tũthiaga tũkĩkoragwo exposed to new things, exposed to new ideas. Ta rĩu ĩ, if we look at it, warora uge like 100 years ago tũtingĩeciririe gũgakorwo na Facebook. No rĩrĩa Facebook yoka ĩ, nĩrĩo twagĩa na idea, ĩno nĩ space yagĩrĩirwo gũkorwo regulated, ĩno nĩ space yagĩrĩirwo kũrorwo in a certain way. No, you are right, as much as AI ĩroka ĩkĩthira, ĩgĩkorwo a new concept, tũracoka kũrĩa cyber crimes, kũrĩa Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Watho ũcio nĩ mũnene, una a whole section on offenses. Ĩgakwĩra cyberbullying, rĩngĩ kuna ũpostĩte kĩndũ na kĩũria ũngĩ ndaraigua wega nĩ ũpostire, kana nĩ arenda gũgũcinĩrĩra, kana nĩ arenda followers maku mone kĩndũ, kana ningĩ makũthame nĩgetha rĩu magĩfollow timu ĩyo ĩngĩ. Nĩ it's a very sensitive place. No nginya ona ũgĩtũmagĩra AI, this is artificial intelligence, at the end of the day nĩwe ũraposti na nowe ũrĩkorana na watho ũwe mwene. Toguo no nginya ũkorwo ũ responsible for what we mwene ũraposti. No nginya ũkorwo ũvet ona bau nĩ bekũgwetete ũhoro wa ciana na ndĩmũcokie thutha vanini. Watho wa ciana, gũkorwo na Children's Act, na kĩndũ kĩmwe watho ũcio ugĩte nĩ atĩ ciana nĩ ciagĩrĩirwo ci protectwo, na kĩndũ kĩmwe gĩa kũ protect ciana rĩ, nĩ kũrora nĩ ndũĩ areka thimũ-inĩ ĩyo na kĩndũ kĩrĩa mwana ũcio arona. You are responsible. Na ningĩ no ũkore ningĩ ciana icio ningĩ nĩ ciakorwo exposed to children pornography. Ningĩ mwana waku nĩ ona kĩndũ atagĩrĩirwo kuona, na no wobo tondũ nĩ wa expose mwana kũ maybe violence, pornography. You are responsible. Ta rĩu Nĩ he mwaigua app ĩmwe ĩno ya video na nĩ njega mũno. Niĩ nĩ ngenagia gũ protect ciana tondũ ũbrokagwo immediately mangĩ sense wĩna mwana ũkĩte live ĩno ya tũ video. Ĩno ya tũ video. Ũbrokagwo na no makũhinge kia maica biũ ona wahingũra account na namba ĩngĩ. No andũ matirĩ marathoma watho wao. Ona wahingũra account masensi thimũ ĩno, tondũ thimũ nĩ ĩrĩ IP address, wĩra waku nĩ wa kũrehe ciana live, my friend. Nginya thimũ nĩ mamĩmenyaga. By the way, they are very good in that na nĩ marangenia mũno. Thengio muno. Reke twambe tuthiĩ hanini getha twacokereria. Mwaigua thimũ nĩ ikũmuohithia na nĩ cianyu na nĩ wagũrĩire mwana wa mũnengera ĩcoke ĩgũtwarithie thĩiniĩ tondũ mwana nĩ onire mbica itarĩ cia ũrathoni. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ, na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe. Ũikai. Thirikari ĩtige kũraga ciana citũ, nĩ ithirire. Ta rĩu ndĩ gũkũ mocarĩ, ngĩũka kũmũrora na nĩ arathirwo mũtwe. Kairĩtu ka mĩaka 12 kũrathĩrwo kwao mũciĩ Kiambu hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ni no nguire kaba mangĩranjũragire hata tafadhali wangeniua. Mimi nimewalea na huyu amebaki, watamlea huyu msichana amebaki. Nĩ njũĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũrahete mwana ũcio mĩaka 24, nĩ njũĩ nĩ ekũmũrĩhĩria, na nĩ njũĩ Ngai ndiekũhe kĩhoto kĩa mwana wakwa. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire ira kũrĩrĩra kĩhoto. Macini iria ciothe cirarĩ gũkũ nĩ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩgĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari 2 iracinirwo, cioka kĩndũ 6 point something million. Ndanjirie kwendia maguta ma tawa to here, and somebody has damaged my life. Onjoria gũtara hathara cia mamirioni ma mbeca thutha wa mĩrũrũngano ya Sabasaba. Turonire waganu mũbange nĩ thirikari. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari. Na mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩyo ĩrabanga itoi gũtharĩkĩra biacara ciene. Ũthũkĩtie maũndũ mothe. Nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani? Rĩu gĩkuũ gĩake kĩinainĩtie bamĩrĩ yothe. Mũriũ wakwa uga atĩa? Atĩ ona angĩgakinya handũ akue, ithuĩ rĩu tũtikanarĩre. Karani. Koguo no nginya tũikare na gĩkeno. Tũtigũita maithori nĩ ũndũ wake. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Reke tutirihe ndereti itu ya muthenya wa muthenya turarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri wa social media nĩ marĩkũ watagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twaigua atĩ harĩa ũraunĩra watho nĩ gũtambia ndeto itarĩ cia ma, onakorwo nĩ kamimi na nĩ karagũkenia tiga nako wereke gagũthekie no ũtige nako ndũgacambaze akĩgo nĩ ndeto cia maheni. Reke tutirihe ndereti itu wagatua ta twĩre atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ social media nĩ ĩkoragwo na mawega mayo. Rĩu tũgwetere mawega mau ĩ na ũcoke ũringithanie na maũndũ marĩa mũndũ areka nĩgetha akauna watho kana marĩa magũmũtwara thĩinĩ. Wow, okay. Ũndũ ngũgweta na ihenya, ũndũ wa mbere social media nĩ ĩgwakagĩra brand. Kwĩna andũ mena brand cia hinya mũno na ciramahe mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ mahũthĩrĩte social media ũrĩa kwagĩrĩire. Social media no ũrute nayo biacara, visibility, biacara yaku yoneke, na tondu social media nĩ ĩronwo nĩ mũndũ nginya ta rĩu thaa ici haha ũngĩũria youth aya kũrĩ mũndũ ũtũraga nyũmba no nĩ endagĩria andũ nginya mekaga mega indo tondu macionaga social media-inĩ, agathiĩ agatũma na mbathi na cikamakinyĩra. So social media no ĩtũme ũrute biacara ya bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ, social media no ĩkũnyitithie tondũ wa misrepresentation ya brand. Number 2, no ĩkũnyitithie ũrathire rĩngĩ ũra influence brand ya mũndũ na nĩ maheni. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo no ũkorwo nĩ ũraigĩrĩire brand ya mũndũ kĩgenyo. Tondũ nĩ ngoreirie andũ tondũ rĩngĩ ũngĩ nĩ arenda heo iria nĩ kambuni fulani, agoka akauga nĩ aragũrire iria rĩrarĩ na kanyoi na nĩ maheni, na agatwĩkĩrĩra nginya ka video akaheana nginya batch number, no nĩ aramenya nĩ maheni. Andũ acio iria mangĩhota kũ prove nĩ maheni, my friend, nĩ ũgũteng'erania nayo brand. No menye brand rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩna hinya, koguo no ũkorwo mena marũĩ we ndũrĩ nginya na wakiri nĩ mũgũtindĩkananga. No rĩngĩ nĩ ũkoraga brand to rĩngĩ nĩ matirenda ng'ano icio nene rĩ, magagĩkũnengera ka box kamwe ka iria, no nĩ ũramenya mĩtugo ĩrĩa ũngĩ nĩ nyenje ĩkĩrire, nĩ ta andũ arĩa tene mekagĩra nyenje irio-inĩ, nĩwona mũkawa-inĩ akauga irio icio ti njega, no nĩ aramenya nĩ arĩte nuthu nĩ kũrĩha atarenda kũrĩha. So we have people who are like that, they are malicious. Malice ĩyo yaku no ĩkũnyitithie tondũ rĩngĩ you never know, brand ĩno no ũkorwo nĩ maramenya rĩngĩ kwĩna kamera kũrĩa nginya wagũrire iria rĩu, so no mathiĩ mende kũmenya mo na wĩkore wĩ ũgwati-inĩ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno ũkĩhũthĩra social media mangĩgũtwarĩra ũgwati-inĩ kana magũteithie. Nĩ andũ aingĩ mũno matongete through social media, na social media Njeri nĩ ũrĩa ndĩkĩtie kũ notice nĩ atĩ tũtiracokana na thutha. Na harĩa tũrĩ thaa ici nĩ ũrakora nginya na media house nene ta ici rĩu ithuĩ ta ithuĩ Inooro, ũrakora nĩ kũragĩa na kaũndũ ga atĩ andũ aingĩ ona nĩ marenda gũthiĩ social media mo. Ta rĩu nĩ ũgwetirie ũhoro wa news, nĩ ũrakora kũrĩ mũndũ ona news ndarenda gũcirorera tondũ nĩ eroreire social media-inĩ, na nĩkĩo na media ta ici nacio andũ marĩ social media nĩgetha ũgakorwo nĩ ũkĩmenyire maũndũ o ũguo ũrenda kũmamenya. Thengiũ mũno. Ta rĩu ũguo niĩ news citũ ciothe nyonagĩra Instagram gwa Citizen. Tũthiĩ na mbere na kĩũria. Wawira wa Gacoki kuma Kirinyaga County kwenda kuheana comment ya social media. Rimwe andu ni mathiaga ta riu mwathi holiday ugaposti maundu acu social media ni bingo mwe holiday Nao mĩkora ĩgatake advantage tondũ nĩ ĩrona kũrĩa mũrĩ mwĩna family yaku yothe, koguo magoka magatuĩka ma kũiya ta gwaku tondũ nĩ marona gwaku mũtĩku nĩ ũndũ nĩ ũpostire social media-inĩ. Thank you mũno. Nĩ twaigua maũndũ ta mau ũguo, koguo over exposure nĩ twarĩrie. O bau agweta content, makĩria mũno kuna ciana na o thaa ciothe wahutia mwana, everything wauga consent, no nginya urie muciari wa mwana ka ni ukwe ka no posti mwana uyu bandu. No menya ona kuna o uguo kuna businesses online na andu ni marathi na biacara ciao online, no ni ona ugiposti mwana wa mundu ekirite nguo iria urendia ri, no nginya urie muciari ka no posti. Na ona kuna nginya cukuru, nginya cukuru ni cikoretwo igoti-inĩ, ni itwarĩtwo igoti-inĩ nĩkĩ nĩ gũposti ciana o itarĩ na rũtha rwa mũciari. Toguo no nginya mũciari angĩũrio nĩgetha mbere ya ũpostĩte mwana, onawe ũkĩthiaga kũndũ rĩngĩ uma thoko ũkũthiaga kũndũ kũna, nake ũrĩa ũngĩ nĩokire nĩoire mbica yaku nĩamĩtũmĩrire kũu gũpromote rĩngĩ biacara yake, kana ningĩ ambĩrĩria kuga ona nĩ ndĩrendia nguo ĩno ĩ, ta rora ũrĩa njeria bana wega ĩnayo, nĩ ndĩramĩendia. Nĩ wega kũria consent. Ona gũkĩroraga mwena wa employment, o kũu no kuo opportunities ciraposto, no na employers no moyaga advantage ma ũgaposti mbica ya mũndũ nĩ arakũrutĩra wĩra, no nĩ ũratũmĩra mbica yake ũru, ũramĩtũmĩra ku advance brand yaku na ndũmũrĩtie. To ũgakora ona igoti-inĩ kũrwo macira ma employment mũtinorania atĩ mũcara kana ndũĩ, muonania wapostire mbica yakwa kana waririsire information yakwa. Tondũ rĩu ningĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ kona ona go ko act ya itumagirwo muno HIV tribunal, wakinya kuu ugakora ningi mundu ni athire tribunal niki tondu mundu ungi ni post information yake ati uyu ena virusi toguo this and that, ugakora riu ni wamenereria mundu na ona ndaraugite status yake, toguo ugakora data information, data protection is now at risk. Ugakora information ya andu, ID number yaku iko nja, namba yaku ni yakorwo shared, personal information ciana ciaku ni cia posto kuu nja, ugakora there is a lot of data breach. Reke tuge data breach. Ta rĩu ũguo rĩrĩa mũndũ no go ndĩ street-inĩ Nairobi, ndenda kũmonia kũrĩa ndagitinda social media, ndũĩ tuonaga ũkoya gathimũ ũkambĩrĩria kwĩyoya video, andũ arĩa me thĩinĩ wa background rĩ, no mandware igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau tũreta consent? Ĩni, no magũtware igoti-inĩ tondũ no ũrakwĩrĩte nĩ ndĩrendete gũkorwo mbica-inĩ ĩyo yaku. All right. Content creators hau nĩ twahutio na njĩra nene mũno. No nginya ũngĩũria mũndũ rũtha tondũ ũramenya atĩa kana for example kuna model arabetũka barĩa ũrapostĩra mbica ciaku na face yake ĩkoragwo ya mbeca, face yake niyo biacara yake, toguo rĩrĩa wamũpost rĩ wagĩra biacara yake na ndũnamũrĩba tondu nĩwendia ũthiũ wake, nĩwona? Toguo wakorwo nĩ wa interfere na biacara nginya cia mũndũ na nĩcio arĩaga tondu we toguo rĩu we wagĩa biacara tondu wa ũthiũ wa mũndũ na nginya ndũnamũria kana nĩ wega ũngĩposti. All right. So andũ a content creators ukamba kuria kana njoe video. Very important. Nacio media houses. Well, ta rĩu tuge ta right now we tuna audience. No nginya mundu no nginya etĩkĩre atĩrĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũgũkorwo TV-inĩ. So now that becomes rĩu gũgakorwo ũndũ ũcio rĩu now it is express. It is express. Ngũkaga tondũ nĩ ngwendaga kuonwo TV-inĩ. Na bado gũkoragwo na situation ona ya news. Ũgakora andũ nĩ mombanĩrĩire bau ũkũ na news ya banĩka. Mũndũ angĩona, mũndũ ona we ta mwene angĩkorwo we ndũkwendaga kuonanio mbica-inĩ ĩyo ĩ, no kwebera. No kwebera nĩketha now because now ĩno ti advertisement. Remember now tũroraga the purpose of kĩrĩa gĩa posto. Ĩno ti kĩrĩa angĩkorwo nĩ news rĩ, it is a different story because rĩu tũrarora maũndũ in a different angle, ti advertisement. All right. Koguo angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya news na we nĩ ũkire hau ndũngĩcoka gũtwara andũ igoti-inĩ kana news media house igoti-inĩ atĩ tondũ ũthiũ waku nĩ wonirwo Na nĩ wonire makĩrehe kamera na wa choose gũikara oro hau. Ah, alright. Unless nĩ situation ya ta kuna ningĩ mũndũ rĩu nĩ gwakorwo na accident na mũndũ nĩ apass rĩu na nĩ mwakĩoya mbica ya mũndũ ũcio apacite, it is wrong. Actually, ona wagweta hau ndaririkana ũrakora ta rĩu ka accident ka happen, andũ ao matiũĩ, no mũndũ aposti mbica nginya number plate, okorwo nĩ nduthi nĩ wĩkĩrire. Nduthi nĩ cireka accident nyingĩ mũno bara ĩno, no ũrakora mũndũ ekĩra number plate, mũtumia wake harĩa kuonera mbica ĩyo kana andũ ao matiũĩ mũndũ ũcio nĩ ekire accident. So at least ningĩ rĩ, ona tũgĩpostaga social media rĩ, take care of the heart, tondũ andũ othe matuĩkĩte news makers. Thengio mũno. Woguo tũthome watho ũretwo atĩa? Wĩtagwo Computer Misuse and Cyber Crimes Act, nĩ ya 2018. Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Na hena ĩyo ĩngĩ ya kĩrĩa, data protection. Yes, na yes, and Data Data Protection Act, yes. Niĩ ngũmũhoya inyuothe mũrahũthĩra social media mũthiĩ mũgathome watho ũcio, nĩgetha ũkamenyaga hĩndĩ ĩrĩa ũrauna watho, nĩgetha ndũkanakorwo nĩ thirikari wĩnyitũkĩrio ũcoke ugage nĩ kuonerwo. Ĩyo nĩyo yuma ndereti ya mũthenya mũthĩ. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Chieng' mane Ouko lal, ne wan kode ei dala kanyo. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. Muthoni ndiye alipanga hii kazi yote. My husband was not murdered on that 6th. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Njĩtagwo Ciro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi, na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matuu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ, tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a, na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega nĩ tuoka nĩgetha tũrĩhe thirĩ ũrĩa tũgũkwĩrĩte. Twĩna Liz Wangari ũyũ ũrona akĩaria na moko na timu yothe ĩrĩa twĩnayo thirĩ wa mohoro ma Inoro thaa 3. Reke Kamau wa Kang'ethe auge atĩ arĩ na mwĩhoko nĩ watindia wega harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri onawe ũrĩ nja ya Jamhuri. Geithĩka mũno hwaĩ-inĩ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Haha wona ndoka nĩho tũrĩtirihĩra, tũrĩkorwo na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji wa kuma kũrĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, tũkĩũrania kũrathire atĩa twĩha thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na maũndũ maingĩ mũno marĩa meyumĩrĩtie nginya rĩu maraumanire na ũrĩa mũthenya wa ira kũratindire. Harĩa hothe ũrĩ o rĩngĩ ngakwĩra karibu sana rũgendo rwa ithaa rĩmwe rwa mohoro ma Inoro thaa 3 nĩ rwambĩrĩria. Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ, na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe. Ũikai. Thirikari ĩtige kũraga ciana citũ nĩ ithirire. Ta rĩu ndĩ gũkũ mocarĩ ngĩũka kũmũrora na nĩ arathirwo mũtwe. Kairĩtu ka mĩaka 12 kũrathĩrwo kwao mũciĩ Kiambu hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ni no nguire kaba mangĩranjũragire hata tafadhali wangeniua mimi nimewalea na huyu amebaki watamlea huyu msichana amebaki. Nĩnjũĩ Ngai Ngai ũrĩa ũrahete mwana ũcio mĩaka 24 nĩnjũĩ nĩekũmũrĩhĩria na nĩnjũĩ Ngai ndiekũhe kĩhoto kĩa mwana wakwa. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire ira kũrĩrĩra kĩhoto. Macini iria ciothe cirarĩ gũkũ nĩ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩgĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari 2 iracinirwo cioka kĩndũ 6 point something million. Ndanjirie kwendia maguta ma tawa to here and somebody has damaged my life. Onjoria gũtara hathara cia mamirioni ma mbeca thutha wa mĩrũrũngano ya Sabasaba. Tũronire waganu mũbange nĩ thirikari. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari. Na mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩyo ĩrabanga itoi gũtharĩkĩra biacara ciene. Thengio muno na reke ngwambĩrĩria na mohoro ma ica ikuhĩ marĩa marakinyĩra metha itũ ya mohoro gũkũ Inoro TV nĩ atĩ Moses Kuria nĩ arĩkia kwanĩrĩra nĩ atiga wĩra ũrĩa ararutaga wa gũtara President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Moses Kuria arekereria thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, nĩ acokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra thirikari-inĩ arĩ ta minister na mũico mũico arĩ ta mũtarani, akiuga rĩu athiĩ kũrongoreria mawĩra make. O rĩngĩ ngũmenyithia atĩ Moses Kuria nĩ andĩka kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩ atiga wĩra wake thirikari-inĩ. Ararutaga wĩra wa ũmwe wa arĩa marataraga President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri. Nĩ acokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa marakoretwo makĩrutithania wĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister na nginya rĩu arĩkĩrĩria gũkorwo arĩ mũtari wa President. Moses Kuria oiga athiĩ gwĩka maũndũ make. Namba ya andũ arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatatũ ya kũririkana mũthĩ wa Sabasaba nĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka gũkinyĩria rĩu. Namba ya arĩa twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia gũkua kwao ĩgĩkinya andũ 31 arĩa nĩ a kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, mĩĩrĩ 5 nĩyo ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City gũkũ Nairobi, na mĩĩrĩ ĩyo yothe nĩ ya arũme arĩa marerĩkana maratwarirwo nyũmba-inĩ ĩyo marĩ na nguraro cia rithathi. Riboti ĩrĩa tũhotete kũngania yonanĩtie atĩ andũ 6 hamwe nao mwana wa mĩaka 12 nĩo marakuire Kiambu, andũ 4 marakua kaunti-inĩ ya Murang'a, 3 marakua Ngong'u, 2 marakua Kiserian na Naivasha, Juja, Thika, Gitengera, Kerugoya na Embu kũrakua mũndũ ũmwe ũmwe, na namba ĩyo rĩu ĩkinyĩte andũ 31. Angĩ 107 nĩ magurarĩte. Which, as you've seen here, is Kangemi. We have one from Kahawa West, we have one from Buruburu, and the fifth one is from Githurai. In Ngong, our team has informed us that there are 3 bodies, but there are also persons who are critically injured who are at that hospital. And for us, the excessive force that was used by the police yesterday have everything to do with the utterances of the Cabinet Secretary for Interior, Murkomen, last week. And we are saying that as a country, the solution can never be violence. Police are using force excessively in this country. We all saw yesterday Subarus moving around with heavily armed officers, and that could mean only one thing, that they were out there to eliminate Kenyans. And we have seen videos, we have seen pictures of what they were doing. And Kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 nĩ kamwe ka andũ 6 arĩa marakuire Kiambu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira ya Sabasaba. Bridget Njoki arakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ, na rĩu ciũria cia ũrĩa rithathi ĩrakorire mwana nyũmba na kũrenga ũtũũro wake ikĩũrio, ĩndĩ gũtirĩ na anja. Na ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria, bamĩrĩ cia arĩa marakuire nĩ irenda kĩhoto kĩa o ũmwe wao gĩthingatwo. Mũtitimũrano wa arũrũngani arĩa mararirikanaga mũthĩ wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Kiambu ũtigĩte andũ 6 makuĩte kumana na kũhũrwo rithathi nĩ borithi. Ũmwe wa aya arĩ kairĩtu ka mĩaka 12 Bridget Njoki ũrĩa ũrakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndumberi. Ciragia nĩ kĩndũ hihi gĩatathũka ta thitima ũguo ya mũtema, na rĩrĩa ndĩrathire kũmũnyita guoko ndore thakame ĩyo ĩ moko yauma kũ, nĩguo ndĩronire mwana wakwa nĩ erereka thĩ nĩ agũa, na ndĩrarigwo hinya ũrĩa uma naguo wathiĩ kũ, na rĩrĩa ndĩramũrorire ndĩrona mwana wakwa ena irima mũtwe. Ũi Ngai. Angĩ 5 nĩ mwanake ũmwe kuma Gĩtarũ ũrĩa ũrarathirwo na arakua akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe Kabete, nake ũngĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thĩndĩgua. Yesterday we received 2 gunshot wound patients, or rather casualties. One succumbed, his name is Fantas Kamau, age 32 years, And behind me is Kelvin, an 18-year-old student who was shot on his leg and whom he's been attended to. Dennis Mutuma Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma Ndumberi arakorirwo arĩkia wĩra wake na kumĩra kwĩrorera arĩa mararũrũnganaga hakuhĩ na kwao ararathwo. Kuwa tu ameketi kwa nyumba, just kusimama tu kuziangalilia hivyo, mtoto wangu anashutiwa. Nao maserikali wanaenda tu na wanaenda tu hivi, hata waangalie kwenye wanashuti, just kuua juu hawana huruma. Wakumbuke ni wazazi. Raban Kamau wa mĩaka 24 ũrĩa nake thutha wa kũrĩkia kũhũra nguo ciake taũni-inĩ ya Kiambu araumĩrire onake kwĩrorera njikanĩrio ya mahiga na ndogo ya gũita maithori gatagatĩ ka obithaa borithi na nyanake atekũmenya nĩrĩo rĩake rĩa mũico gũcoka nyũmba yao arĩ muoyo. Kĩo kĩrori kĩroima na gũkũ ona ti mita nyingĩ ararathwo, niĩ ona ndinagĩtĩkia tondũ nĩ haha na haha, bara ĩ haha na ndararĩ mũrũrũngano-inĩ. Ningĩ thirikari ĩtige kũraga ciana citũ, nĩ ithirire. Ta rĩu ndĩ gũkũ mocarĩ ngĩũka kũmũrora na nĩ arathirwo mũtwe. Mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩtigĩte mũrutwo ũmwe Kevin Mũirũrĩ wa cukuru wa Cura Kabete akĩhonia nguraro cia kũrathwo na rithathi ndĩrĩ ĩrarutwo mũthirimo-inĩ wake rĩrĩa onake araumĩrĩte kwenjwo meharĩrĩria-inĩ ma gũkaroka cukuru thutha wa mũrũrũngano ũrĩa ũratũmĩte cukuru gũtĩrĩrio, rĩu agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩmwe Kabete. Venye nilinama walianza kukuja, nikasimama. Sasa kwenda kutoroka nikasikia nimegongwa mguu na kitu sikujua ni nini, but venye niliangalia mguu nikaona shimo na damu inatoka, nikajua hiyo ni bullet. Sasa aliniambia hiyo bullet ilikuwa imeingia sana, angeweza kuitoa. Rĩu atongoria gũkũ marenda bamĩrĩ ici kũnyitĩrĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kũhurũkia endwa ao, na oho ũthuthuria wĩkwo nĩ rũhonge rũngĩ rũgeni thengia ya IPOA nĩguo kĩhoto kĩa arĩa othe makuĩte na makagurara kumana na mĩrũrũngano ĩno maheo kĩhoto kĩao. Tondũ ndĩ thirikari-inĩ nĩngũkorwo ngĩaria na anene a bũrũri nĩguo tuone ũrĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na njĩra ciothe cingĩhotekana. Kũrathwo na gũkua kwa aya kuma taũni ya Kiambu gũgĩtũma mũingĩ wa itũra rĩa Ndumberi kũrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi Ndumberi nĩguo gũthing'ĩrĩria borithi gũtacũkia makinya ma naihenya kũrĩ obithaa arĩa mangĩkorwo marahũthĩrire mũcinga wao gũtuthũkia njirũngi hatarĩ kĩharĩro. Ũngĩnjĩra atĩ niĩ thiĩ ngetuĩrie ũrĩa ndĩraruta wĩra wakwa, no mũhaka gwethwo mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka atĩa, ũkũhota kũnduĩria. Ndikuona solution ĩyo ĩkiuma haha loko ũguo tũreciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ ana kuma taũni-inĩ cia Ngong'u, Kiserian na Ebulbul, Kajiado ya rũgongo nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Harĩ andũ acio erĩ mararathĩirwo taũni-inĩ ya Ngong'u, ũmwe Ebulbul na ũcio ũngĩ taũni-inĩ ya Kiserian. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ndeto ici kuma Kajiado ya rũgongo. Nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Ngong'u nĩkuo bamĩrĩ cia arĩa ciana ciao iratũngirio mũtino ũyũ megwĩkinyĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ, amwe ao gwĩkĩra ũira na arĩa angĩ makĩrũmĩrĩra riboti cia ikuũ ciao. Yule kijana alipigwa risasi hapo Bulbul ni kijana wangu mkubwa, anaitwa Paul Mburu. Sasa vile nilisikia hiyo mambo ilinihuzunisha sana na nikashangaa juu hakuwa kwa maandamano. Hata venye alipigwa hiyo risasi pande ya nyuma, mimi nilijua tu, hata watu wameniambia hata hakuwa, alikuwa anapita pita tu. Niliruka juu ya gate, nikashuka chini, nikifika chini tuliona tungali twingine sijui tunaitwa Subaru ama ni gani, wamevaa uniform nyingine hao si wa huku. Wakakuja wakatuambia mnafanya nini hapa? Wakashika vijana wenye walikuwa hapo hivyo, wakasema sisi mkubwa hatuna shida, Sisi ni wenyeji wa hapa. Watu wa soko wasema hawa ni wetu, achana nao, hawa ni wetu. Wakaokotwa wote, wakipigwa makofi, wakapelekwa kaambiwa okote mataya. Marĩ na kĩgirĩko matarĩirie ũrĩa marakinyĩirwo nĩ riboti ya ciana ciao, ndeto ĩrĩa nginyagia rĩu marona tarĩ iroto. Na si alipitia hii njia hili sasa apitie njia mzuri badala ya kupitia ile sasa chorochoro. Sasa ndio aliatiriwa zitasi pale na mtu alikuwa juu ya ngorofa sniper. Hapo ndio alichukuliwa risasi ya shingo. Ndugu yake naye alikuwa amepanda mahali akamuokota. Arĩa nao mararĩ taũni-inĩ ya Ngong'o matũcoreire mbica ya ũrĩa ira taũni ĩno ĩratindire. Jana tuliona kama movie, tulikuwa huko ndani tukaambiwa nini, tukaambiwa gunzi zinakuja. Ni kweli kuangalia pale PCA kulikuwa na moto ilikuwa. Tukarudi dakika moja masoko ikafungwa. Na saa zile ilifungwa watu hawakuwa wanaweza kutoka. Tukaanza kusikia mabunduki nje na ndani, ndio nikatafuta mtoto wangu nijue vile nitampeleka nyumbani. Kulikuwa kubaya sana. Taũni-inĩ ya Kiserian nakuo mũrũrũngano ũrehĩrĩirie kĩroko ĩndĩ thutha wa maobitha arĩa mararĩ na ngari mũthemba wa Subaru kũhĩtũkĩra ho kũrahorera hanini thutha ũcio kũrehĩrĩria makĩria. Nĩ njũĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũrahete mwana ũcio mĩaka 24 nĩ njũĩ nĩ ekũmũrĩhĩria, na nĩ njũĩ Ngai ndiekũhe kĩhoto kĩa mwana wakwa. Mwana wakwa ndararĩ na ũru na mũndũ, mwana wakwa na ndangĩragũcokeirie, na nĩ mwana ũrarĩ mũgĩ ũrerutagĩra wĩra na moko make. Itũũra-inĩ rĩa Kamũrang'a tũracera mũciĩ-inĩ kwa Jennifer Wangui ũrĩa mwanake wake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ararathirwo thaa 3:30 cia ũtukũ na gũkua kũrĩa orĩtie kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyĩrwo. No agoka ni andũ mwana ũcio wakwa rĩu niĩ no nguire kaba mangĩranjũragire hata tafadhali wangeniua mimi nimewalea na huyu amebaki watamlea huyu msichana amebaki watamlea, nitawaambia wakae naye wamlee. Mimi ni sasa nimemaliza. Sasa mtoto wa miaka 17 wamemuuliza nini? Sio mrorogano alikuwa. Ana aya nĩo Paul Mburu wa mĩaka 24, Moses Tobiko wa mĩaka 19, Joseph Kagiri wa mĩaka 24 na Jeremia Oscar wa mĩaka 24 nĩ gatagatĩ-inĩ ka ayuthi arĩa makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Mothe 9 wa 10 bamĩrĩ ici igĩtigwo igĩcaria kĩhoto kĩao na rĩu magĩthingata maabitha borithi oro ũndũ ũmwe na thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetika Wacuka wa Kĩarie. Mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtharario nĩ batoni cia ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere gũũkĩrĩra thirikari makiuga nĩ ĩrabanga ikundi cia nyanake nĩgetha gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ, makiuga arĩa othe marabanga ngũĩ ici matigwĩthema guoko kwa watho. Karega wa Mbuthia ũkanatia handĩ ũtũhe ndeto ici. Matongoretio nĩ Martha Karua, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i na atongoria angĩ. Atongoria aya maugĩte hatirĩ ũndũ ta nganja thirikari ĩkoretwo ĩgĩbanga ikundi cia ekinaĩ nĩguo gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Early on Monday, July 7th, unmarked police vehicles transported state-sponsored militias to areas perceived as politically unfriendly to Ruto's regime, with instructions to loot, destroy specific businesses, and kill peaceful protesters. Specific businesses, including supermarkets, were outrightly targeted for vandalization and looting of goods worth millions of shillings, while the police stood by and watched. Makiaria na nyũmba cia mohoro nĩ macakaĩte nĩ ciĩko cia thirikari gũtwarithia na mbere wathani wa kũhũthĩra ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie kĩwatho o ũndũ ũmwe na ũitangi wa thakame. In 2.5 years, Ruto has turned our security apparatus into Haiti-type militia gangs who just kill aimlessly without a second thought, as instructed by the Ruto seers, Mr. Murkomen. Makinyĩrĩirie ngero iria iratabanio gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ngero bange wega na irongoreirio kũnyarira biacara cia andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. The pattern of the attacks point out to a well-orchestrated targeted of Kenyans from Mount Kenya region who have seemingly parted ways with the Ruto anarchical regime. Atongoria aya morĩtie a Kenya kwamũka biacara cia aruna a hakuhĩ thirikari-inĩ ya President Ruto arĩa maratetera thirikari thengia ya gũtwarithia na mbere njũragano, ũnyitani mĩgwate na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Rĩrĩ mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha. Atongoria kuma mwahũ wa mũng'ethanĩro merĩire a Kenya megũtigĩrĩra arĩa othe marabanga ngahĩha ici mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ nĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho gũkũ bũrũri-inĩ na magoti-inĩ ma nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karen, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Abunge arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ makũmithĩtie njũragano iria cireyumĩririe mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba hamwe na ũthũkangia wa indo. Abunge aya maugĩte thirikari nĩyo ĩracokanĩrĩria ikundi cia nyanake iria cirananga biacara na kũrehe wagagu matũũra-inĩ itanya arĩ gwĩkĩra guoya aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Atongoria aya morĩtie igoti rĩa kĩmabũrũri rĩthuthurie President William Ruto na kũria mabũrũri matiganĩte mamwĩkĩrĩre mĩhĩnga nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Makĩria ya ambunge 10 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya hamwe na atongoria angĩ nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano na wanangi wa indo mĩrũrũngano-inĩ ya kĩririkano gĩa Sabasaba, makiuga imaramari iria iratabanirie wĩkinaĩ ũyũ irarĩ na ndathimi cia thirikari o kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa bũrũri. Na maratwaragwo kũndũ kũrĩa mataramenyeka, akorwo nĩ andũ arĩa matwarwo kũrĩa Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya gĩkundi kĩu gĩatwarwo kũu. Arĩa matwarirwo kũrĩa Murang'a matiramenyagwo nĩ andũ a kũu Murang'a, ona arĩa maratwarirwo Murang'a Mwea matiramenyekaga. Tũronire waganu mũbange nĩ thirikari to ta gwitũ Naivasha kwarehirwo mĩkora na bathi ya NYS ĩkerekio handũ hetagwo Karagita, maratindire kũu makĩrimũtha. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari, na tũrauga ũguo tondũ koti thirikari ta rĩu harĩa Kabati supermarket ya county ĩrabunjirwo na thigari gũtirĩ ũndũ marekire, na kwoguo thigari nĩ moĩ nĩ na anake acio mareka ũguo matiũĩkaine. Atongoria aya moigĩte gũtirĩ ũndũ ta nganja ũthũkangia ũrĩa ũronekire makĩria kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrarĩ na guoko gwa thirikari thĩinĩ waguo. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Murkomen arĩ kũrĩa bũrũri, MP wa kũu nĩaugire atĩ nĩ gũkacinwo supermarket kũrĩa Meru, na nderirwo andĩke statement nĩ mũndũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe oririo. Na thutha-inĩ tũracoka tũrona Maguna supermarket ĩgĩcinwo kũrĩa Meru, tũkoria atĩrĩrĩ, amenyete nakĩ atĩ nĩ gũgacinwo? Atongoria marauga nĩ makunyĩirwo nĩ maabitha amwe a borithi atĩ marathĩtwo matigaikie ngono imaramari nĩguo thutha ũcio andũ matarĩ na ũcuke maigĩrĩrwo igenyo cia ũthũkangia. Notably, this morning, several innocent Gen Zs who did not perpetrate any destruction are being arraigned in different courts in a bid to suppress their rights under Article 37 of the Constitution. Atongoria aya nĩ makararĩtie namba ya ikuũ iria irarekereirio nĩ thirikari makĩenda namba njitheranu ya arĩa othe maroragirwo nĩ rithathi cia borithi. Na tũroria thirikari ĩtige gũtũragĩra ciana citũ, tondũ maũndũ marĩa andũ aya maranegena makiugaga nĩ maũndũ marĩa aciari ao matangĩhota kumĩra bara kuga, no bũrũri ũyũ ti atĩ nĩ kĩrĩma kĩreganĩte na maũndũ marĩa mekuo, nĩ bũrũri mũgima, na mageria gũtangeti Mount Kenya atĩ monanie ũndũ ũyũ wĩ Mount Kenya. Gũtirĩ mũkenya ũtarona na gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũtarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ o ĩyo mathing'ĩrĩirie thirikari ĩrĩ na mũcoro wa kũharagania mĩtũrĩre ya aikari a Mount Kenya kĩwonjoria hamwe na itarũ ingĩ iria itaranyita mbaru ũtongoria wa President Ruto. Koretwo kwĩna thĩna wa Agĩkũyũ rĩu nĩ makwehereire, rĩu nĩ tũrona kũrĩa mbara yake erekeirie Riggy tondũ nĩ arenda kũmũnyita na nĩ arigĩtwo nĩ ũrĩa kũmũnyita. Ĩno mbara yothe yerekeirio Rigathĩ wa Gachagua. Rais Hutasimamisha wajumbe kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika Kenya. You will not silence us by either arresting or by doing anything that you want to do in this country. We will talk about the issues that are affecting the country day and night, if you like it or don't like it. Gũkĩrĩ ũguo marenda igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC kũrĩa President Ruto akinyĩtio thutha wa ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 rĩmwambĩkĩre ũthuthuria nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ na atacũkirio makinya nĩ mabũrũri matiganĩte. Pia tunasema ni wakati sasa ICC ichukue hatua, kwa sababu vile ambavyo Kenya inaendeshwa sasa hivi tutajikuta kwa shida kubwa kuliko vile inaonekana ilivyo. Thengia wa atongoria aya kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩambĩke ũthuthuria wa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ mathing'ĩrĩirie rũrĩrĩ rũmwe nĩruo rũrambithio nĩ thirikari na itanya nĩ gũkiria ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kuona ona thengia wa kũhagũrwo njata yake ya kĩũteti ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengiũ mũno Mwangi wa Maina, riboti yaku nĩyo kwamba gũtũhe rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu amu twĩna mangĩ maingĩ tũharĩirie. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, is my sister, and Mom, when Ango is a thief, how do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maũndũ mothe mekwo nĩ Prithvi na gĩkuũ gĩa karani tũkwendaga kũigĩrĩra Prita ithuĩ tuoete nginya video na nginya twehumbate Prita na Rishab twekĩre nginya mask no ningĩ Prithvi anduta mask na neana gwĩ thigari. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Muhuri biashara ũmwe aratara hathara ya makĩria ma ciringi milioni 200 thutha wa nduka ciake nene kana kaunti-inĩ cia Murang'a na Kirinyaga gũtharĩkĩrwo mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, ahũri biashara kũrĩa Murang'a rĩu mehĩtĩte kũgitĩra biashara ciao hĩndĩ yothe kũrĩkoragwo mĩrũrũngano. Ndajirie kwendia maguta ma tawa to here and somebody has damaged my life. Nĩ kĩgirĩko kĩa Annabel Wanjikũ mwene nduka nene kana supermarket cia kaunti. Iria ikoragwo kaunti-inĩ cia Murang'a na Kirinyaga akĩgirĩka thutha wake gũtigwo agĩtara hathara arauga ya kinyo mirioni 200. Ũũ nĩ thutha wa nduka nene cia Kenya gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Haha akiuga ĩno to mĩrũrũngano ĩndĩ kĩrarĩ kĩũnũhu. You cannot explain, that is not demonstration. Na nginya ona andũ arĩa tũrona gũkũ arĩa mararĩ kuo nginya leaders ao mararĩ na ngũbia cia yellow nĩguo ma identify nĩ andũ acio. One of the ladies was my former staff, nĩwe ũramonagia nginya harĩa mekũgũtha. Kwenda gũcokeria ngatho OCS na the police team ya Keno because andũ acio nĩ mararutire wĩra mũnene mũno na the community ya Keno nginya atumia a thoko mararũa na kĩrĩa menakĩo. Ĩmu yao ĩrarĩ matue meke ũrĩa marekire Kabati na kũrĩa kũngĩ no twĩ aikari a Keno ithuĩ tũrahotire kũgitĩra. Na ona mũhũri biacara ũyũ agĩetagĩrĩra uge wa kambuni ĩrĩa arĩhaga kũmũrũgamĩrĩra angĩona hathara nĩyo insurance. Mawĩra ma magana ma aruti a wĩra arĩa arandĩkĩte marĩ kĩgera-inĩ. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ maya maithori matigaitĩke thĩ tũhũ. Na ahũri biacara Murang'a makĩhĩta kũgitĩra biacara ciao rĩrĩ nacio honge cia borithi ciugĩte nĩ iratabanio ũthuthuria. Kumanagia na rĩu nĩ tũkũgĩa mikakati koguo mũndũ wothe wĩna rĩciria rĩa kũrehe nyanake kana gwĩka maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa Keno na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ tũkũnyitana na nĩgetha tũkorwo tũkĩrehe kĩrĩa kĩagĩrĩire na tũkĩgitĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Community ĩno ndĩ na ciana makĩria 100 ndĩrathomithia. Amwe me high school, arĩa angĩ me college, arĩa angĩ me university, amwe me nginya rũraya. Ciana icio September ngũciĩka atĩa? Ndĩna cukuru ta Percy Davis for 10 years tũmahete mũgate for 10 good years, that's a special school. Ciana icio ngũciĩka atĩa? Nĩ wanangĩki ũronania ũgũcũngĩrĩria ũhũri biacara kũgĩa goro na makĩria thikũ-inĩ igũka angĩkorwo ciĩko ta ici nĩ irĩonekaga hĩndĩ o yothe ya mĩrũrũngano. Ngiribotera Inooro TV kuma Kabati Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kĩhĩri kĩa onjoria kaunti-inĩ ya Naikuru maratara hathara cia mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩrehĩrĩire icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, taũni-inĩ ya Njoro, Moro, ũndũ ũmwe na Naivasha. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru matuka ma West End Supermarket itũũra-inĩ rĩa Kĩũndũ, ũndũ ũmwe na Stage Mart itũũra-inĩ rĩa Barnabas, mĩitũ ĩratuire mĩrango ya matuka maya na gwĩthara na indo thutha wa gũtoria maabithaa a borithi hinya. Robert Wamaina tũhe ndeto ici. Maabithaa a borithi arĩa mararĩ mũriũngo maranjĩrĩirie na kũrigĩrĩria nyanake kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩraikĩirie mwaki ahũri a biacara arĩa marĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ ũyũ kuona kũu nĩkuo kũrarĩ gatũro ka mĩrũrũngano na mũthia ũici wa matuka. Andũ aya marokire marĩ aingĩ mũno magĩikagia mahiga rĩu ĩrambindie twambe tũmeherere. Thutha-inĩ nĩguo ndĩracokire kũmera wĩra nĩ wakwa koguo matige gũkĩnjia no nĩmarakorirwo manjianjia hanini kĩndũ worth ta mirioni 3 na 400. Atĩ ona firiji tũkuaga andũ tũrĩ andũ 5 ũraigua andũ erĩ marakua firiji ngwĩciria ona andũ makĩ off-road metage routers nĩgetha mokae makua. They are very powerful. Mbica cia thiri nduka-inĩ ya West End Supermarket itũũra-inĩ rĩa Kĩũndũ cionanĩtie mbatũni nene ya mũingĩ ĩkĩingĩra nduka-inĩ ĩno na gwĩthara na indo cia mamirioni ma mbeca. Tũrerwo kwĩna andũ marokire na nduthi 2 nĩo mararĩ na kĩrĩa na magathĩ maya ma gũtinia cuma maramatinĩria cuma maracoka marathiĩ maratiga marahingũra mĩrango maragĩtonya gũkũ supermarket maraiyire ta ndagĩka 30 makĩiyaga makĩrutaga indo makĩrutaga gũtirarĩ na thigari. Na nĩ marekire ũru mũno tondũ ithuĩ as young youth nĩ twa lose wĩra andũ aingĩ mũno arĩa mategemeirwo nĩ family. Mĩrũrũngano ĩno mũthenya wa ira ĩkĩhĩrĩria taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa andũ erĩ arĩa nĩ hamwe na mũrutwo ũmwe marahũrirwo rithathi na kũũragwo nĩ maabithaa a borithi thutha wa aingĩ a arũrũngani aya kwerekera biacara ciene. Na mtoto alikuwa ameendea pesa, mimi napeanaga managu kwenye niko napeanaga inakuja inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi. shule ama anafanya kazi? Amemaliza form 4 lakini anasomea mambo ya wanyama pale DTI. Mimi nilipigiwa simu usiku, nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasi. Alikuwa anatimbiwa kwa sababu alikuwa theater. Taũni-inĩ ya Moro maũndũ matirarĩ ngũrani onjoria magĩtara hathara ya gũtuo na kũiywo kwa matuka mao, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie nditimũrano nene ya mũingĩ na maabitha a borithi. Mararĩ na cuma cihana ta cia reri, marakũra mĩrango na ithuĩ tũrorĩra na gũkũ thutha, marahota kũingĩra na marahota kũiya indo. Rĩu ithuĩ twarora tũronire acio ti demonstrators, acio mararĩa ici na ũraonekire nĩ ũndũ ũrarĩ organized. Arĩa marokĩte ihinda rĩrĩ marokĩte kũiya tondũ nĩ tũramonire ingĩ magĩũka gũbunja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ene biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere gũtara hathara iria maratũngirio kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira mũthĩ wa Sabasaba matũũra-inĩ maingĩ. Taũni-inĩ cia Ngurubani, Kĩrũgoya na Kagumo nĩ kũmwe kũrahutirio na njĩra nene mũno kuona biacara nyingĩ nĩ irathũkangirio ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ hathara nene ĩrĩa ĩtũngĩtio mwahũri biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio mũthĩ-inĩ wa Sabasaba. Na gũkũ mwena wa Nice Digital Njirũ Mũkomboci ũrĩa nĩwe mwene atarĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa atũngĩtio mũthĩ wa ira. Augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmũconoketie na kũmũcokia na thutha kuona atĩ nĩatete ũtonga wa makĩria ma ciringi mirioni 50, ũndũ ũrĩa ũkũmũcokia na thutha oro hamwe na itũra rĩrĩ. Ndĩrathire hathara makĩria mirioni 50 ĩrĩa ndĩrathire mũkawa supermarket kũraborwo kĩndũ gĩothe, mararĩa maranyua mathani ikombe supermarket indo ciothe iria irarĩ kuo, food staffs mararĩa maranyua icio ingĩ marakua na ngonia. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ atongoria na ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi na gĩa gĩconoko. Business community yothe ya Ngurubani nĩ tũgũkorwo na mũcemanio ona ithuĩ twĩbange, tũtigwĩtĩkĩra mũgomo ũcio wa Gen Z ũkorwo taguo ũrahũthĩrwo gũthũkia andũ, na nĩ well calculated move, nĩ ĩronania nĩ handũ haracoretwo tondũ maratageti kũndũ ona gũtagĩrĩire. Nice Digital City ti mũciaca na maandamano mao mararĩ genuine, no ona me genuine ũguo kũro mĩbango na ndĩgwĩtigĩra kuga ĩrabangagwo ya kũreta mĩkora ĩrĩa ĩretwo na kĩthũngũ goons gũka kũthũkia maandamano macio nĩgetha anake mĩigĩrĩro nĩmo mareka wĩkinaĩ ũcio. Morĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra ene biacara makĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano kuona atĩ nĩmaratũngio ruo rĩrĩa biacara ciao ciathũkangio. We want andũ arĩa monde mararĩ responsible na the looting na arĩa ti magũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga tondũ kuma twaciarirwe maguka maitũ mababa maitũ ona ithuĩ tũtimba twakorwo andũ mabunjo. Andũ acio mararetetwo marataki targeted businesses across Mount Kenya matuike magutwarwo igoti-inĩ. Wĩra next time thirikari nataka tu kuwapea onyo next time, jana mlitupata anawea, next time tutakuwa hata sisi tumejihami na nĩtũkagitĩra biathara cia itonga citũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mehĩtĩte kwaga gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano o yothe taũni-inĩ yao ya Nyĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩnene gũtũngio hathara ya mamirioni ma mbeca mũthenya wa ira. Matuka ma wendia wa nyama, wendia wa nguo, wendia wa thimũ o ũndũ ũmwe na gwa ikenero nĩ gatagatĩ ka biacara iria iraharaganirio nĩ arũrũngani taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Kamau wa Mwangi tarĩria makĩria. Wakerĩ rũcinĩ nduka-inĩ ya wendia wa nyama ya kũngũ maitũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, mabundi ma cuma marĩ ihenya-inĩ gũthondeka werũ kũrĩa arũrũngani maratuire na gwĩthara na indo cia mũigana wa ciringi mirioni 1. Charles Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mwene nduka ĩno arauga gwake kũratonyirwo mathaa-inĩ ma thaa 9 mĩaraho ya ira na kũrĩa arũrũngani maretharire na indo ciake cia wĩra arĩ nĩ hamwe na nyama ya ng'ombe 3. Marakua nyama, marakua macini ya gũthĩa na ya gũthima, macoka maraingĩra wabici marakua system cia music. Rĩu ta ira no ũkorwo ũthiĩte hathara ta ya mirioni 1 na igũrũ. Anake ũcio mũrarĩhwo mbeca icio nini ũbatiĩ gũthithinĩra na moko maku. Please ruta wĩra tu na kĩo tondũ ona niĩ nĩ ndutaga wĩra na ndereba ici haha ũguo Kongo maitũ. Tũhote kuona kĩndũ gitũ tũtagũthũkangia indo cia maithe maitũ na manyina maitũ nĩgetha tũrathimwo handũ ha kũgĩa kĩrumi haha ũguo. Hathara o ta ĩno nĩyo ĩtũngĩtio nduka ĩno ya wendia wa thimũ ĩrĩa kũringana na mbica ici cia CCTV ĩratharĩkĩirwo thaa 8 cia mĩaraho ekinaĩ magĩthara na indo iria iratigarĩrĩire nduka-inĩ ĩno thutha wa nyingĩ ciacio gũkorwo ithamĩtio kamũira mũthĩ wa mũrũrũngano. Indo iria marakuire nĩ cia ngiri ta 150 koguo tũgakiuga ĩkorwo tũtieheretie indo citũ rĩ tũngĩrĩ na hathara ĩhana atĩa. Aingĩ matingĩrĩ mawĩra having in mind kambuni yandĩkĩte andũ makĩria ya 30. Nduka ici irĩ ndari-inĩ ya biacara 11 iria iratharĩkĩirwo mũthenya wa ira kũringana na komishona wa Nyĩrĩ Ronald Muiwawi. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu makĩhĩta kwaga gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano o yothe gũtabanio taũni-inĩ ya Nyĩrĩ matukũ-inĩ maroka. We had about 6 shops which were looted. Othaya we also had about 5 shops which were looted, and to make matters worse, even where we are doing a market, they raided that site. Kumana na riu tũkanĩ tũkũgitĩra biacara citũ tondũ tigwĩtĩkĩria rĩngĩ itoi iria cirahũthĩra rĩtwa rĩa Gen Z gũkaga kũ vandalize, gũthũkangia na kũiya na kwendia nguoya mũnene mũno thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ. Taũni itũ ya Nyĩrĩ tũmĩendete na nĩ tũrenda ĩkũre. Mbica ĩrĩa maratũheire mũthenya wa ira tũtikenda rĩngĩ kũmĩona. Ngari citũ tũtingĩkiuga nĩ irathũkirio, no gũtirĩ mũndũ ainũkirie kĩndũ kinya andũ arĩa twandĩkĩte, kinya andũ arĩa tũtwaragĩra andũ na kĩ, koguo hathara ĩrokire nene ĩno ya gũthũkia property nĩ twamĩkondemu. Komishona ũcio rĩu akĩrutĩra arĩa othe marĩ na matanya ma kũrũrũngana mũkana wa kũrongoreria biacara cia andũ kamũira mũingĩ ũcio wĩthaĩte na kũgarũra mĩrũrũngano gũtuĩka ngũĩ. So I want the businessmen also to have their trust on our police officers, and I'm saying again, I want us to know and differentiate between genuine demonstrators and handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ateng'eri a Kenya Beatrice Chebet na Faith Kipyegon nĩ macokereirie gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Classic Diamond League mwena wa Eugene na kũgĩa na irio cia hamwe na minista wa mathako Salim Mvurya. Kũringana na Mvurya ũrĩa ũgathĩrĩria ateng'eri aya na njĩra nene, augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mathako matiganĩte gũtigĩrĩra mũgambo wa Akenya no ũraiguĩka nja wa bũrũri. Mahenya maya ma Diamond marĩa mahanĩkire mũthia wa kiumia, Beatrice Chebet ahotire ihenya rĩa mita 5,000 akĩandĩkithia rekodi njerũ ya ndagĩka 13 na sekondi 58 gũkũ Faith Kipyegon akĩhũthĩra ihinda rĩega rĩa ndagĩka 3 na sekondi 48 kũhota ihenya rĩa mita 1,500. Aya erĩ nĩ matugĩtwo na kĩmanjĩka kĩa o mũndũ ciringi mirioni 5. By your stories. Let me take this opportunity, therefore, to reaffirm the government of Kenya's commitment to supporting your continued success. We are working tirelessly to ensure that you receive adequate financial support to facilitate trading and international competition, access to world-class facilities and equipment, as well as structured psychological and wellness support. We were not expecting that when we get back home, we will have celebration like this. This is just a surprise for us. I want to appreciate every athlete wenye tulienda wote, every competitor wenye tulikimbia wote. Without them, hatunge perform venye tumeperform. So we really appreciate each and every one of you. In one night, Kenya broke 2 world records, something that has never happened before. And we are very, very proud of these athletes of ours. Nĩ wega rĩmwe na gũcokagĩria ngatho andĩki a mohoro makĩrehe ndeto ta icio. Kĩrabu gĩa Chelsea ũtukũ wa ũmũthĩ maraingĩra semi-final ya gĩkombe gĩa kĩrabu njorua thĩinĩ wa thĩ magĩthaka na kĩrabu kĩa Fluminense. Mbĩtĩka ici irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Amerika na Chelsea maretha ũhotani mbere ya macokete Ngeretha nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia EPL. Chelsea mbĩtĩka-inĩ cia makundi maigĩtwo gĩkundi kĩritũ hamwe na Flamengo na ngucanio ya ũmũthĩ ĩgũthakwo kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu ngĩcokereria ngũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũgũkorwo na Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji oima haraihu ĩ oima kũrĩa Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a ũguo ndũgathiĩ haraihu tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thutha wa mĩrũrũngano ya mĩthenya wa ira rĩ tũkũrora nako. Matters Health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Memes thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Ũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũ prove. Rĩu mũtumia akarĩka thaa ici nĩ mũgũrũki mũkũhotana. Ngai. Gĩkĩ gĩothe no ũthiranie na cai na gĩkĩ na Ngai. Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muno gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV nĩ gũtiriha tũratiriha mohoro ma Inoro thaa ithatũ. Nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo na mũgeni mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Joshua, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega, mũthuri ti Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Na ngũnjĩtĩkĩrie ngembe ngĩgeithie eroreri aitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na o toguo auga, ndauma Murang'a Metumi, na ndagĩtũmwo nĩ ngeithi mũtungatĩri gĩtonga na mwecimu wa city arũgamĩrĩre acio angĩ, na mũirĩtu ũgwĩtwo Nyambura wa Wangũi nĩ wa gũkũ Kiambu, na nĩndĩramenya nĩ amwe arĩa maracakaya nĩ ũndũ wa mohoro marĩa tũrona. Na tiga Kamau twakorire mũgĩkũyũ akĩgeithio wĩ mwega agacokia nĩ kwega, ngwĩciria nĩ ũngĩangeithia wĩ mwega ngwĩre ti kwega, tondũ mohoro maitũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kinya harĩa matirihĩra, tũrona ũhoro wa kĩeha na makĩria mũno wanangĩki ũrĩa ũroneka icigo-inĩ na moco icigo iria arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũraria. Na no wega tondũ ũkĩnjĩtire tũkĩrore thutha wa mũrũrũngano one ũrĩa gũthiĩte, na no ngũhutĩria na njĩra nguhĩ mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũroka thaa ici. Gũkinyĩria thaa ici kana mahinda-inĩ maya, rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ rwauga makĩria ma andũ 30 nĩ makuĩte, nĩ moragĩtwo, ĩ tondũ ti gũgĩkua gĩkuũ kĩa ndwari, nĩ kũragwo. Kairĩtu kanini mũno kũrĩa Ndumberi Kiambu karakũrĩo nĩ rithathi mũciĩ. Igũrũ wa ũguo hathara nĩ nene mũno ĩrĩa ĩrehetwo ya ũthũkangia wa indo, gũcinwo kwa indo na maũndũ mangĩ maingĩ Mwangi. Warora rĩ, nĩ kĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ wa andũ? Ũnjĩtĩkĩrie nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao moco kũrĩa Kangema. Nĩ tũramenya kwĩna mwanake ũkũhurũkio wiki ĩno ũrathirwo wiki ĩyo ĩngĩ, na mũno mũno ta arĩa marakuire mũthenya ira, ũkĩrora mũno ta mwana ta ũcio wa Ndumberi ndarĩ maandamano-inĩ. No niĩ nderorera ndĩrona marakara na matũkũya me mĩena yerĩ. Nĩ ũrathikĩrĩria ndũmĩrĩri cia mwena ũyũ na mwena ũyũ, no kaigua gũkĩrwo ĩ andũ acio marokire gũkũ nĩ andũ tũtamoĩ, nĩ andũ mararehetwo, maretwo goons. No nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njage kũmeta goons tondũ kũu nĩ kũhumbĩra wĩkinaĩ. Acio nĩ ekinaĩ, acio nĩ mĩkora, acio nĩ aici, tũmete ũguo tondũ ũrĩa mareka nĩ maronania character yao nĩ andũ acio. Na mabamĩrĩ matũra maitũ kĩeha gĩkanyingĩra ngoro atĩ andũ 200 no marehwo itũra moke mabamĩre na meke wanangĩki, na ithuĩ twĩrorere magĩka ũguo, tũcoke marĩkia kana matua nduka ĩyo, marĩkia o kuma na indo ciao, na ithuĩ tũkaingĩra nduka-inĩ o icio, ũkona mũndũ nĩauma na mũtu, mũndũ nĩauma na thabuni, na mũndũ ũcio agathiĩ gwake hwaĩ-inĩ, atĩ kũrĩ mũndũ warĩa ngima hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũtu ũrĩa araire supermarket ya mũndũ ti kũgũra aragũrire, na ndaraigua conscience yake ĩkĩmwĩra nĩ ndĩrahĩtirie. Kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Wa kerĩ ngeyũria, tondũ warora mothiũ macio na maũthĩ nĩ magũkwĩra nĩ mũndũ rĩngĩ aumire harĩa Kabati athiĩ gũtua nduka Keno, kana auma Keno arehwo Kiambu, no ithuĩ tũrathiũrũrũkana na whether kana nĩ narrative ĩrenda kwendio gĩsiasa, twambe twegutie hau ĩ mũgĩkũyũ nĩ arahũra mũgĩkũyũ, kana nĩ narrative ĩrenda kwendio. Niĩ ndĩ Mwangi ndetĩkĩra atĩa gũka gũtua nduka ya Kamau, ũmũndũ witũ wĩkũ, wendi wa rũrĩrĩ. Mũgĩkũyũ oĩkaine na kumĩra na ũingĩ wake ũkoneka baroti-inĩ agĩikia kura, tũtiũĩkaine na ũhoro wa mĩrũrũngano na njũragano. No njĩtĩkĩrie twĩyũrie atĩrĩrĩ, twakinya bũrũri haha twekora haha atĩa? Tũcoke mwaka ũcio wathirire, Mũrũrũngano wa Gen Z, tondũ mĩkoro ĩno ĩroka ĩkehitha ĩkehithania na Gen Z, ĩgakoneka Gen Z nĩ kiugo gĩa gwĩthambia, atĩ ona ndoka ndeka wĩki naĩ nima mũrũrũngano wa Gen Z. Gen Z arĩa tuonire last year makĩandamana makuaga bendera ya bũrũri, magakua mũkebe wa maĩ, na magakua thimũ ya kwĩhũ mathiaga actually makĩhũraga selfie. Angĩ marĩ mathiaga me live Facebook, TikTok na kũrĩa kũngĩ. Aya tũronire mũthenya wa ira rĩ, marakua ndotono, marakua mahiga, marakua maguta mĩaki ya kũmundia kinya rami. Ũguo aya ti arũrũngani, aya nĩ eki naĩ. Mwai wa Kibaki atanauma wathani-inĩ nĩ ambĩrĩirie ũhoro ũyũ twetaga nyumba kumi, na nyumba kumi yarĩ ũgitĩri wambĩrĩrie nani, na is a challenge to us, tondũ ũndũ ũyũ nĩ watũkora twĩyũrie atĩrĩrĩ, hihi nĩ twatiganĩirie kũrangĩra matũra maitũ? Ithuĩ twetĩkĩra atĩ anake 200 moka matũ overcome marehe wanangi ũyũ? Matũkũya mamwe mumĩte kũ? Tondũ ũira wa ma Kwĩna matũkũya. Kwĩna matũkũya, na matũkũya nĩ maita maigana? Merĩ. Maita merĩ. Last year, President William Ruto, after andũ arĩa maandamanire nĩ ũndũ wa finance bill, nĩ etĩkĩrire gũthiĩ kinya kũrĩa mũtambo-inĩ wa X na akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ na akĩmerĩra maũndũ. Ũndũ ũmwe amerĩire nĩ atĩ nĩ akũnyihanyihia kinya wariĩ wa thirikari yake. No mwaka ũcio tuonete thirikari o ĩkĩandandũka. Ũguo nĩ ta kũrĩ na wagi wa kwenda kũhingia ũrĩa ũkwĩranĩire. Na niĩ nda analyze maũndũ maya me mothe, ngona ta matũkũya maya maciarithanĩtio na kĩrĩa twahũthĩrire gwĩka campaign. No aririkana nĩ twaugaga hustlers versus Maya kwarĩ dynasty. Hustler dynasty. No dynasty hĩndĩ ĩyo Campaign cionekaga cia tarĩ family ya 2022. Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga, family ciĩ gatũ. No ũgwati ũrĩa warĩ naguo atĩ nĩ andũ ũcio, ũndũ ũcio watũingĩra rĩu, mũndũ wothe wĩna kanyamũ akoneka tarĩ dynasty. Nĩ ta roho ũcio, nĩ ta magetha ma roho ũrĩa twahandire wa hĩndĩ ya gĩthurano. Na tondũ tũtingĩ afford ta bũrũri gũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ, kĩhonia gĩkuma nako? Tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, nĩ tũranĩire nĩ tũgathondeka economy, nĩ tũkaruta arĩa me harĩa bottom, arĩa hasũra. Mũndũ uma na nduthi agũre taxi, athiĩ agũre mbathi akũrĩte ũguo. Nĩguo tũreka ta bũrũri. Hau ikinya rĩu norĩo tũrakinya. Ũguo marakara nĩ maita merĩ. Hena mũndũ ũrĩa ũrakarĩte na air across the country atĩ economically tũtireka wega, ndirĩ na kanyamũ mũhuko. Kwĩna mũndũ ũrakarĩtwo kamũcara gake nĩ gatiratirũkĩte, the economical anger. No kwĩna andũ angĩ nao marakarĩte the political anger, andũ arĩa marakarĩte rĩngĩ, for example, ũrarĩ gĩturwa-inĩ fulani ta mũthuri hete gĩtĩo Rigathĩ wa Gachagua nĩ engutio, na nĩ ũiguĩte kinya mĩario yake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndengutirio gĩturwa-inĩ, na ĩyo nĩ the political anger. Marakara maya economical na political makoneka ta political marahota gũkunĩkanĩria marĩa ma economy. Marĩa economical, tondũ gũtirĩ marakara magĩrĩirwo gũtũtihia. Marakara mothe magĩrĩirwo matũtware ballot-inĩ. Ũguo twĩna marakara ma kĩũteti Na marakara ma economy. Ma gũkorwo atĩ mũhiko ndĩrĩ kanyamũ, biacara itireka wega, biacara nĩ yakunderire. Na maya ma economy rĩ, nĩmo mena Akenya arĩa aingĩ. Maya ma gĩũteti rĩ, ateti nĩ maratharia, nĩ maracaria solution yao. Na nĩkĩo kũigua marũngama ngari-inĩ igũrũ makauga atĩrĩrĩ, nĩ tũraranĩria, nĩ a mararanĩria ona makagweta marĩtwa. Niĩ ndĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ndĩraranĩria na Kalonzo wa Musyoka, nĩ ndĩraranĩria na Matiang'i, nĩ ndĩraranĩria na Natembeya, nĩ ndĩraranĩria na Eugene, tũgĩcaria solution ya ya kĩũteti. Political anger. Nĩ tũrauga mũndũ ũyũ nĩ agũkorwo arĩ one term, which is constitutional, tondũ katiba nĩ yugĩte nĩ term ĩmwe ya mĩaka 5, ũhoe ĩngĩ ya mĩaka 5. Ũguo matihĩtĩtie magĩcaria anja yao ya thĩna wao wa gĩũteti. No na ithuĩ ta Wanjikũ rĩ, twĩna thĩna wa economy, nĩ tũracaria anja itũ. That's the challenge ingĩ ũrĩa mwĩroreri atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrahũthĩrwo kwananga indo citũ rĩ, nĩ tũracaria anja ya kĩrĩa gĩtũrakarĩtie, tondũ twagĩrĩirwo anja ya mũteti, marakara ma mũteti na marakara makwa macemanie ballot-inĩ. Anja ingĩkorwo cihanaine, for example, niĩ ndakarĩtio nĩ kũrutwo gĩtĩ-inĩ nĩ President Ruto na thirikari, ndacaria anja ya gũteti, ndaria na arata akwa, twauga nĩ one term. Na niĩ ndakarĩtio nĩ economy, tũngiuga ithuothe nĩ twauga one term, tuone anja nĩ Kamau, matucemanie ballot-inĩ. Na ballot nĩ mĩeri, I think rĩu nĩ 20. Reke tuge ta mĩaka 2. Mĩaka 2 Nĩ mĩaka ĩtigarĩte. 2 ũguo ĩtigarĩte. Hau no twagĩrĩirwo ku exercise. Ũguo no tũtiagĩrĩirwo kwananga marakara maku, matiagĩrĩirwo mani affect niĩ. Twagĩrĩirwo mũndũ tũhoe Ngai atũteithie, o mũndũ akue marakara make, na arĩa me wathani-inĩ mamenye atĩrĩrĩ, nĩ merorera mohoro, nĩ marona marakara maya me across board, no makĩremwo nĩ gũ solve the political anger, tondũ the political anger will be solved kwa ballot-inĩ. No the economical anger, kwĩna budget ya mĩaka 2, na tũngĩthiĩ na ya mwaka ũyũ nĩ 4.2 trillion, na mwaka ũngĩ kwĩna 4.2 trillion ĩngĩteithĩrĩria gũ solve the economical anger. Ciĩko ciao rĩ nĩ iratuonia ta mauma na wendi wa gũcobu the economical anger. Thank you Joshua Mwangi, ndironete maũndũ maya na njĩra ĩyo atĩ kwĩna marakara ma kĩũteti, mathĩna wa kĩũteti, na kwĩna marakara ma kĩmũhuko na ũhoro wĩgiĩ mawĩra. No kũrĩ mũthenya wa ira rĩ, mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa maũndũ ma Sabasaba, kana nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩria Sabasaba, nĩ araririe na arauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa mbere wĩna thĩna, na bũrũri ũyũ wĩna njĩra igĩrĩ ũngĩgera. Njĩra ĩmwe nĩ ya mbara, na njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ya andũ kwaranĩria. We ũkwenda njĩra ĩrĩkũ wĩ ta Mwangi? Wa mbere no nyende kwaria na gĩtĩo mũno njĩre Raila Odinga, igomano na ciũngano ticio tũrabatara bũrũri ũyũ. Andũ matũnganĩte ciũngano, tũrarĩ na Nandiko, twarĩ Bomas, tũnganĩte tũkaheana mawoni maiyũrĩte maobici maitũ ma thirikari. Ona thaa ici ũngĩtana kĩũngano gũtirĩ woni ũngĩũka mwerũ. Ndũrabatara woni mwerũ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, economy ndĩrathiĩ wega, nĩ njagĩrĩirwo gwĩka ũũ, mũrĩmi wa macani nĩ akũbatara kũrĩhwo, igoti rĩ nĩrahinyĩrĩrio ũyũ, haha nĩ harahinyĩrĩrio ũũ, haha nĩ harahinyĩrĩrio ũũ. Andũ megũkĩiguana atĩa matekwaria? President wa bũrũri wa Kenya rĩ, agĩthiĩ gũthurwo rĩ, nĩ athiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ, aciĩtaga economic forum, ndaciĩtaga political forum, aciĩtaga economical forums. Nĩ athikĩrĩirie makaya marĩa marĩ na Kenya, makĩmwĩra tũrenda 1 2 3. Angĩcoka notebook-inĩ yake rĩ, nĩ akuona mathĩna marĩa marĩ na Kenya. You see what happens nĩ atĩrĩrĩ, Raila Odinga na atetire, na nĩho ndĩrauga ithuĩ a Kenya twĩhũge, andũ arĩa maracaria anja ya gũteti makunĩkanĩrie anja itũ ya economy, tondũ nĩyo tũrĩte ĩkunĩkanĩirio. Mũndũ ũrĩa wageretie kũmĩhe kĩbaũ mbere no Mwai wa Kibaki. Agoka magathi kĩũngano, kĩũngano kĩu kĩrũngagĩrĩria atĩ nĩ kũ-increase in the name atĩ Kamau aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ itũra rĩake nĩ rĩakena, no mũcara ũthiaga kũrĩ mũhuko wake, mũcara ndũgayanagwo. Andũ arĩa tarĩu mahetwo me thirikari-inĩ ĩno maraherwo mũcara na nĩ maretwo Mwangi kana Kamau kana Njoroge rĩ, marĩhwo tũtiganaga twĩ rũrĩrĩ, ũthiaga gwake na nyũmba yake. So solution ya gũcaria itĩ ĩteithagia only a few. Tũrabatara solution ya economy ĩgũteithia andũ aingĩ, atĩ Kamau gwoka ũrarĩithia ng'ombe, ũkĩendia iria rĩaku nĩ rĩagũrwo wega na rĩtinaitwo barabara, na nĩ wetĩkĩrio ũthiĩ thoko, ndũnahingĩrĩrio wakora mĩgĩko. No nĩgetha tũkinye hau Mwangi rĩ, ndũrona nĩ gũgũbatara kwario? My problem na kwario nĩ atĩrĩrĩ, already we have spoken enough. Kenya kĩrĩa kĩrabatara rĩu ti mĩario, nĩ actions. We have spoken enough. No ũtareka action ciake, no taroya hatua haria ari, no taroeka ciĩko iria agĩrĩirwo gũkorwo agĩka, nĩ arĩa tũhete responsibility. You see, tarĩu rĩrĩa woya kwauma maũndũ na mandĩkwo ngathĩti-inĩ atĩ nĩ tũraka kanitha wa 1.2 billion, nĩ ngathĩti yandĩka, kwandĩkwo nĩ tũra renovate office cia thirikari, kwandĩkwo nĩ tũreka 1 2 3. Ũndũ ũcio waumĩra rĩ, nĩ igũcobaga thĩna ũrĩa wĩna Wanjikũ. Ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna nĩ tũĩ harĩa ũrĩ, no mbeca iria tũrona iria nini tũrona rĩ, tũracitwara maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwathani nĩwe ũgũtwĩrĩte ahoirwo kanitha wa mabati aga kũigua, rĩu nĩrĩo tũrenda kũmwakĩra wa mahiga. Ona makanitha maitũ maingĩ rĩ, makĩrĩ ma mabati. Rĩrĩa weka ũguo rĩ, warakaria mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ mũndũ ũrĩa akũbatarĩtio nĩ barabara, mũndũ ũrĩa akũbatarĩtio nĩ kahũa gake karĩhwo wega. So kĩrĩa kĩrabatara nĩ atongoria arĩa me thirikari-inĩ. No nĩ wega kuga hau atĩrĩrĩ, president nĩ araugire kanitha ti wa mbeca icio, na aracoka arongerera atĩrĩrĩ, wa mũruciro ta wa mwega Mwangi, aracoka arongerera aroiga araka na mbeca ciake ti mbeca cia bũrũri. Problem ĩroka atĩrĩrĩ, you as the president warekereria gukumenyeke na ati ni uraka kanitha we utaugite ura respond kuri ndeto ikwandikitwo. You see, that's the problem. Ukwagirwo uke, if you are genuine uheane. Number 2, does it mean nie Joshua rugi konde na 100,000 no thi hare haitu njoe mugunda watengeirwo ndibu njuge ni gwaka kanitha hau tondu ni ndirenda. You see, marakara urathi umbiriirie. So it's high time we come back to our senses as a country. Turi ithuothe na aria mahetwo uigĩrĩrĩki nigetha tucokie rũĩ mũkoro na njarĩrie andũ arĩa me thirikari-inĩ. You see, andũ arĩa marahũra ũteti arĩa maracaria the political marageria gũ solve the political anger rĩ, tũtingĩmoria tondũ matirĩ na responsibility, matirĩ obici ya katiba. Ũngĩrora Eugene Wamalwa nĩ former minister, Rigathi wa Gachagua nĩ former deputy president, tũtingĩthiĩ gwake kũmetia bara. Arĩa tũngĩtia indo rĩ, nĩ arĩa me thirikari-inĩ. Niĩ ndĩmorie na gĩtĩo na arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ tũraria, mathiĩ mathome ibuku rĩa Esteri na muno muno chapter ya kana. Rũrĩrĩ rwa Ayundi nĩ rũkũbangĩtwo kũninwo. Mordecai ũrĩa mauma rũrĩrĩ rũmwe na mũtumia ũgwĩtagwo Esther amenya era Esther atĩrĩrĩ, tondũ we wĩna gũtũ kwa mũthamaki rĩ, Ndagũthaitha ũthi wĩre mũthamaki nĩ tũbangĩirwo kũninwo. Ũru ũyũ ũtweherere. No acokire hau thĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na waga gũtũhonokia rĩ, Ngai witũ rĩ, no agũtũma ũteithio kumana na njĩra ĩngĩ. Njĩra ĩrĩa me thirikari-inĩ, ona arĩa kũrĩ maratwĩrorera me obici icio cia thirikari, arĩa mena president ena gũtũ gwakwo. Twĩna mĩaka ĩrĩ. Budget ĩno ya 4.2 trillion na ya mwaka ũyũ ũngĩ ona we assume ĩgakorwo ĩrĩ 4.2 trillion. Icio nĩ trillion 8. Please, cihũthĩrei kũnyihanyihia burden ĩrĩa ĩna Wanjikũ, the economical burden. Na mumenye no korwo hihi mũigĩtwo nĩ Ngai hau thaa ici nĩ mũrathikĩrĩrio nĩ mũthamaki nĩgetha mũkahonokia rũrĩrĩ rwanyu mũthenya ta wa ũmũthĩ. Aya, good. Wa mũico Mwangi na ũngĩ ũhoro rĩ, warora rĩ, tondũ he mĩario ĩrario atĩ maandamano maya na ũthũkangia ũyũ ũrekĩkire o gwa Gĩkũyũ tu. Warora kuma kũrĩa Moro ũikũrũke ũke Naivasha, ũgĩcoka njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya Karaũ, kũrĩa Nyahururu, ũkĩre Nyĩrĩ, Karatina, Sagana, ũke nginya Kabati, kũroneka tarĩ kũrĩa Gĩkũyũ kĩrĩ. Maũndũ maya wĩta mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũrona megũtiga nyũmba yanyu ha tũrorete gĩthurano gĩa 2027? Ngwĩciria mũbangi wa ngũi ici nĩ agwĩkĩte agatũthoma ithuĩ, akamenya nĩ tũkumĩtie kanyamũ mũhuko na nĩ tũkumĩtie kwĩyethera, that is, agagĩciria ingĩhutia haha nĩ ngũhukia. Na warora nyũmba kana biacara iria irahutio nĩ iria ciandĩkĩte ayuthi aingĩ mũno. Mũyuthi wake wa harĩa Mwea arĩkia thukuru college kana form 4 eragwo agacarie wĩra, stop yake ya mbere nĩ hau Nice. Wa Murang'a, mũndũ wĩ Murang'a angĩrĩkia wĩra, stop yake ya mbere nĩ harĩa ha Maguna. Mũndũ wĩ Keno athiaga county na kũrĩa kũngĩ ta ũguo. Niĩ ingĩra rũrĩrĩ rwitũ tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene, no tũbangĩrwo ũru, no na ithuĩ tũtige gũthiĩ gũkũngũĩra ũru ũcio, tũtige kwĩrorera mũndũ witũ agĩkwo ũru. Reke tuoe ikinya rĩa kũgitĩra kĩrĩa gĩ gitũ. Number 2, tũtiga lose maitho maitũ harĩa ũhotani ũrĩ. Ũhotani wa wathani mwega rĩ ũhanĩkagĩra ballot-inĩ. Marakara maya na mũndũ angĩrakara ehũrithanie thĩ eke atĩa? Anja ya mũno ici nĩ igĩrĩ. Anja ya mbere kahanĩka gĩthurano kĩrĩa gĩgoka. Mũthure mũndũ ũrĩa na Mũkona wagĩrĩire. na ngahoya Ngai thaa ici tũtikarora ũthaka wa mbica, anga ũrĩa against the president. Ona ĩrarũngĩrĩra o ballot tondũ nĩ kũrĩa igũikio harĩa bunge. No nginya ĩrĩkie Ũguo gũkorwo. anja ciothe irarĩkia kĩ? Ona President William Ruto na mũgathe Rigathĩ wa Gachagua nĩ augĩte nĩwe watũreheire William Ruto. Atũreheire Ruto tũkĩmũthura through the ballot. Angĩkorwo nĩ tũramũthurũkwo, it can only happen through the ballot. Tondũ nĩyo the constitutional way. Nĩgetha tũgerere katiba-inĩ, nĩgetha tũtikanange rũciũ witũ. Kwĩ mabũrũri me Afrika na thĩ ĩngĩ moragia narĩ korwo tũtiakĩrire haha, narĩ korwo tũtiakĩrire haha, tondũ marageria gũcoka kwĩ democracy Gũkarema. Gũkarema. Niĩ ingiuga don't, let us not lose ourselves. Tũtike lose eta bũrũri. Na arĩa me wathani-inĩ rĩ, matigakinye handũ marekererie maũndũ ma happen ũrĩa makũ happen. Ngĩrĩkia ndĩkie na gaka. Wĩ mũthuri mũgĩ, nĩ wakora bamĩrĩ yaku, ciana ciaku na mũtumia nĩ mendete nyama. Na nĩ ũmarehagĩra nyama o mũthenya o mũthenya. Wacoka waigua thũ ya nyũmba yaku nĩ ĩbangĩte kũroga bamĩrĩ yaku. Nĩ ĩbangĩte kũmaroga kũgerera nyama, nĩ nyama ĩgwĩkĩrwo thumu. Wĩ mũthuri mũgĩ rĩ, wagĩrĩirwo kũmarekereria ũmere no mwakĩreherwo nyama ĩngĩ mũtikarĩe ĩ, kana wagĩrĩirwo kũban kana kuga gwakwa gũtikwamba kũrĩo nyama kahinda-inĩ gaka. Njĩra ĩrĩa njũgĩ nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ũngĩnjũria, njĩra ĩrĩa njũgĩ nĩ kuga reke twambe tũtige kũrĩa nyama gwa kahinda gaka ta rũrĩrĩ, no twambe tume barabara-inĩ, twambe twengutĩrie kũhe thũ kamweke ga gũtũgũtha, tweterere harĩa mbere, tondũ kuma barabara-inĩ twa save biacara citũ, twa save mathaa maitũ, twacoka twa he kamweke IEBC ĩbomwo, na nĩgetha tũgathiĩ harĩa. Na ngĩrĩkia njũrie, ndige kĩũria gĩkĩ kĩrĩ ũguo, nĩ debate ĩgũthiĩ na mbere. Aici arĩa mararĩhĩtwo maraiyaga andũ ira rĩ, ũmũthĩ makũiyaga ũ? Thank you. Ũcio nĩ mũthathaũri Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Asante. Liz Wangari nĩ ũcio mũrona akĩaria na moko. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tũrokanĩre rũcinĩ tene. Amu njugaga ti ta gũkũ kumagwo. Thank you. Thank you, my brother. Asante sana.